na cioro nĩ twerĩrwo nĩ mũhecimiwa na nĩ tũkenete mũno na nĩ tũcietereire na hinya mũingĩ mũno. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa thukuru ũyũ gwakĩrwo irathi inya njerũ cia mahiga kũgerera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Atwamĩra atĩ CDF nĩ gwaka irathi ingĩ kũrĩa Kanjabi nĩ kuongerera irathi ingĩ 10 na nĩ tũgũcoka twake cioro kũu ona gũkũ Mũcaka nĩ tũgwaka cioro. Tũcoka tũiguithania methe mũgũnda CDF ĩmagũrĩre nĩgetha ciana citũ ikorwo na kũndũ gwa gũthakĩra na ciana citũ cikorwo na mũgũnda wa kũigana wa thukuru. Mũmbunge Njoroge Kũrũria kiuga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria mũthukuru ũyũ ũgwakwo na ũkorwo na ikĩro cihana cia thukuru cia andũ kĩũmbe. Maũndũ ma mothe nĩgetha gĩthomo kĩa Gatũndũ North kĩambatĩre na nĩgetha thukuru citũ cikare wega na andũ arĩa mararigwo nĩkĩ tũreka na CDF magathiũrũka thĩinĩ wa mathukuru mone wĩra ũrĩa ũrarutwo. Korwo nĩ weyonera gũkũ Mũcaka Primary School kũrathomerwo irathi cia mabati na rĩu nĩ tũrathondekire cia mahiga na nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩũria karĩ kĩharo gwĩkĩragwo kaburo thĩinĩ wa mathukuru. Kũu gwĩkĩragwo kaburo tondũ nĩ marĩkĩtie gwaka irathi. Ona ithuĩ twarĩkia gwaka irathi no kaburo tũkambia gwĩkĩra. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mũcaka Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mathaa uramenyithio ni Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri, gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Hutia mũndũ, ndũgetigĩre wĩna wakarĩndi wa ndeithi na Mankush ndũngĩarĩrio na mũndũ. Mũhutie. Hutia mũndũ, ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaso. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wakarĩndi wa ndeithi mena Mankush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Ndokere tuonana Jumatatu ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thika, Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangema tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria Narumoro na Nyuki tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karũimbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Na ruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho tũrĩ ceceni ya Inooro FM tũrakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga no ekũraga tũgagũcanjamũra. Rugĩthũrũ nĩ kĩnene Heria thũnũ ha mbere wafanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters a Inooro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa tũgina ũtana. Inooro rĩtũre Ngai amũrathime
na arathima Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa Tũginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22. Onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Inoro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndũ wa David mena Malkush magĩgũtwarithia nginya Gathũmũndũ. Na rĩrĩa atakinyĩte ciro na watũire ũmumĩte thutha. Na rĩrĩa atakinyĩte ciro na watũire ũmumĩte thutha. Nĩũrori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Nĩũrori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano. Yaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano. Penina na ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo. Penina na ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo. Nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Jaya Shiro, Nano Ginya Gabetonyire, Samuel, Indoke Mwana Jaya Shiro, Nano Ginya Gabetonyire, Samuel, Indonago Pericana, Samuel, Yonago Kuma Jehovah, Samuel, Indonago Pericana, Samuel, Yonago Kuma Jehovah. Yego kinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye.
kuririkanwo ciro kũu no kũngĩoneka ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya kinye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya kinye mutumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda mũciĩ mwega mutumia ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ ciro kũu no kũngĩonekera nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya kinye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya kinye Etago Bishop Paul Kuria no mwete Mankusha no mwete retwa rĩrĩa gũkenagia mũno na mũthenya wa Jumamothi gĩthaki na kinya haha gĩkoragwo gĩthaki ahutia mũndũ thainya mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 31 ũyũ nĩ mũciĩ tũkinota na Inooro FM nĩ Jumamothi ya tarĩki 19 mweri wa mũgwanja mwaka naguo nĩ wa 2025 harĩa hothe ũrĩ karibu sana karamu ibuku na bibilia yaku icio nĩ cirabatara nĩguo tũrike thĩinĩ wa university ya hutia mũndũ na tũ live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM YouTube na Inooro FM kũu guothe nĩ ũndũ wa timu yothe ya diaspora mũndũ wothe ũngĩenda gũtuona live guthuka kũu nĩ gũtuona kũrĩa gwa 22989 kũu twarie na njĩra ya SMS reke tũmenye we watinda atĩa reke tũmenye we ũramũkĩra hutia mũndũ wĩ mwena ũrĩkũ mbere ya maũndũ mothe tũkwĩre atĩ mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie twagũcokereria ũcokererie wĩna mũruma mũnene na nĩ waũtigĩrĩra nĩ wagũthakaria mũtũrĩre waku makĩria wĩna mweke mwega wa kũhotanĩra mbeca na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe ũrabatara o kũhũrana mbeno nĩyo star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rumĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheo ũkĩmenyaga atĩ Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimwo nĩ BCLB license number 199 naguo mũthako ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 gĩũthi no ũkwĩre meciria thaka na wũigĩrĩrĩki mathaka nyamũkume kwa Rembesha Maisha reke mũtũrĩre waku ũgeme Kuria kwa Wingo na kũmũthikĩrĩria hino wehokeire andũ acio wendete no ũcio wehokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wehokete gũkũrĩa indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ona kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku tũrakũrĩra njĩra njega ĩretwo Wingo njĩra thũrime njĩra ya kwĩhokekeka ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ megenyete kwa Wingo customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo download Wingo kuma Play Store kana App Store na kana ũtũme retwa Wingo kule 20425 onawe ukuona shaba Wingo let's go register nĩ raingĩra mũthikĩrĩria ũkiuga wĩ tuned na njĩra njega reke tũmenye we ũramũkĩra hutia mũndũ wĩ mwena ũrĩkũ in the meantime ũmũthĩ tarĩki 19 yes rene Inooro mũciĩ wa ũtugi notana nĩ mĩaka 22 ya Inooro FM Inooro FM Happy birthday, Inooro FM, it's 22.
Ceceni yakuhi nawe, ceceni yaku wendete ya Inooro FM nirakongwira miaka 22 inatuge miaka 22 ti ihinda inini na hau ni oturi twa ceceni ya Inooro FM na turakongwira miaka 20 iyo memerekia mukinyaniru na wihotaneire na ihinda ria miaka 22 tokoretwo tugikunora twaucanjamura na twakinyira mohoro imwe kwa imwe turia marahanika na tugatigira ati wino menyo guria guikaire guku bururi-ini ona thi yothe. Oho nitugarurete miturire ya andu aingi kugera indo kiondo gitu kiria gitare kiaga kindu ungera nikio utwitaga muci wa tugino tana ngatho cia mwanya kuri we ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 na onawe uciaritwo ugakora twekuo no getikira gutwarana na ithwe. Asante sana, turaiga happy birthday Inooro FM. Nigugucanjamura gugukinyiria mohoro na gukunora miaka 22 turia nime muthikiriria ni twaingihire na andu aingi ni makungitio wara na mbeca ciao ikaio kugera mwena wa thimu niguo wigitire kumana na turia nimwe. Ni wega ndukanonie mundu pini yaku huthira mubango wa pochi kwamukira marihi maku mothe na ungikuira mundu ni arenda gukungia wara kugera M-Pesa tumadumiri kugerera My Safaricom app ona kana kuri namba ya 333 niguo utokirwo icio makiria. Inooro FM tunyitania na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni ni tuharirie mugithi munene wa ukugenera we muikari wa Kirima-ini mande no eroka tugatwikania matura ma Thika, Kiganjo, Keno, Murang'a, Kangema o hamwe no Thaya. Tuesday tariki 22 tutwikanie matura ma Mukurweini, Karatina, Nyeri na Shaka na tariki 23 tucere na Rumoro na Nyuki na Timau. Thiuke yumiria ucemani na tangathi twendete Jeff Kuria Karwimbo Mukurino Gikonyore wakwa DJ Mac George Msapere Munai Mwala Atea ucoke ucanjamurwo na rwimbo mwaki ni Tony Yanga. Next week tuko mashinani gitaro kia Mount Kenya. Hihi ni mwiharirie gutwamukira M-Pesa nirakoromboia we muhuri wa biacara na nituroka thoko ya hakuhi nawe tugucanure cigiro ngigithia mbeca ciaku wega tugikungwira birthday itu ya miaka 18 idokere tuonana Jumatatu ya tariki 21 tukambiriria Thika, Kiganjo, Keno, Murang'a, Kangema tucoke turekererio Thaya. Naguo Jumaine ya tariki 22 tukambiriria Mukurweini, Karatina, Nyeri tucoke turekererie Chaka. Naguo Jumatano ya tariki 23 tukambiriria na Rumoro na Nyuki tucoke turekererie Timau. Ni ugacemania na tangathi ta Jeff Kuria, Karwimbo Mukurino, Jonato Gikonyore, DJ Mac George, Vincent Atea, Inspector Mwala na Munai Generali. Na ruo rwimbo tukarigithirio ni Tony Young na aini angi aigi. Ni ukayumiria tuthomithio uri ungigithia mbeca ciaku ona uri ungigitira kumana na turia nime na ningi ni ukagia na mweke wa guthaka mithako ngurani wihotanire mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Gaitheka sana Johnny Presenter Mfiza Hamo Kimani wa Jerry mwenyewe Steven Munenenda kuona mutweri John Shikegwa Mama Ketaraji mwitagwa Georgia Itotia salimika sana ashiodra gaithia thaishi mekure mwena wa Facebook na me live ni Inooro FM kure kwa 22989 reketu menyewe uramukira hutia moto we mwena uriko reketu menyewe watidatia wa matha twaingira kirathire nietagwa Hakarete na muthikiriria nie ndi mwega datida thayo. My week has been fantabulous. Why are you copying me? How? Because exactly what you have said that was I've been living the whole week. So you wanted to say your week has been? You fantastic. I said fantabulous. Fabulous. Fantabulous. Fantastic plus fabulous equals fantabulous. How are you, my bishop? Oh, Natia. Mamire mwaririo ari mami ndoe githweri. Mami athomeire Mireliki. Aya. Yeah. The only girl who was chosen that time from Gatundu North. Mireliki? Yes. Shema tumia muthomu. Mami ari muthomu. Fio. Iwa jiria te muiretu etoe githungu thukuru kwao. Erogo maundu. Erago aigua andu makiuga aiwanda na kaiga na ti wa mugongo Yendo wanda
Ngĩkorwo kwĩna wanda no nginya ũkorwo na wa mũgongo. Kwĩna wanda no nginya ũkorwo na wa mũgongo. Kana atĩa ndungata ya Ngai? Ndirĩ na ũru. A week has been fine. Nĩamenyereire. Ngakena nĩ Niĩ na gũkuona. bamĩrĩ yakwa twĩ sawa. Na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gĩtikoretwo arĩ thĩna. Ũgima wa mwĩrĩ. Kwanja rĩu ũcio nĩguo mũno. Tondũ nĩ kaba hũte. No ndikakorwo ndĩna thĩna wa mũrimũ. Very good. Very true. Ningĩ rĩu Ngai ndangĩtĩkĩra hũte. Tondũ nĩ anjĩrire muoyo wa tene na tene. Na muoyo wa tene na tene wĩ goro gũkĩra ngima na nyeni. Nĩ ma. Koguo ndangĩnyuma kĩndũ kĩa raithi akahe kĩndũ kĩa goro. Very true. In fact, kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte atĩrĩrĩ, the Lord is my shepherd. I shall not want. Mwathani nĩ mũrĩithi wakwa. No tondũ wanjĩrĩria hau rĩ. No ngwĩre kũrĩa aragĩria ũguo rĩ na kũrĩa kweragwo ũguo rĩ na kũrĩa Daudi augagĩrwo ũguo rĩ. Shepherd ndakoragwo thutha wa ng'ondu. Akoragwo mbere ya ng'ondu. Nĩkĩo Biblia yoiga atĩ ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa nacio ikanyuma thutha. So ng'ondu ikoragwo thutha wa. Ng'ondu ikoragwo thutha tondũ mũrĩithi nĩwe ũĩ cieni nĩ iria inyeki nduru. No rĩu kwanyu rĩ arĩithi marĩithagio nĩ ng'ondu. Ng'ondu nĩcio ithiaga mbere. Ũgĩciraga nĩcio ithiaga mbere. Nĩcio irakũrĩithia. Mũndũ wothe wĩna ng'ondu agĩrĩirwo nĩ gũturaini ng'ondu ciake kũigua mũgambo wake cikamuma thutha agacitwara cieni-inĩ iria ciĩnyeki nduru. Noguo nĩguo Mwathani arenda. Mwathani ndarenda tũmũthiĩ mbere. Arenda tũmume thutha. Akorwo nĩwe wĩ mbere. Tondũ nĩwe mũrĩithi. Na nĩwe ũrĩtwaraganĩria tũthũngũri. Nĩwe ũrĩtũthikagĩra mĩtaro. Mĩkuru yothe nĩwe ũrĩthikaga tondũ nĩwe wĩ mbere. Nĩgetha ng'ondu ciake itikone thĩna. Na ta rĩu tawe tondũ nĩwe erire ng'ondu-inĩ akoiga no atũtige ithuĩ na itenani. Oke agagũcarie. Kamwe gaka karĩa korĩte. Nĩ kuga ndĩ wa bata gũkĩra kĩ? Na itenani. Inyuĩ. Nĩma. No nako karĩa korĩte nĩkĩo itangĩenda gũkorwo ndĩ wa gũcario. Gatwarwo rũru-inĩ gekaga atĩa? Kohithanagio kũgũrũ kwa mbere rũrigi na gwa thutha. Meaning rĩu gatingĩhota gũteng'era. Arathiĩ na manlege. Karathiĩ ta gekarathe kũgũrũ. Ngwĩraga niĩ ũhoro wa Ngai rĩ. Ũhoro wa Ngai nĩ ndĩũthomete na ũkanyingĩra ngoro. Ngai nĩ mwega. Na nĩkĩo Daudi augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimo Thaburi akiuga kiugo gĩaku Ngai nĩngũkĩhitha thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩgetha ndikanae gũkwĩhia. Ũngĩenda kwaga gũkehia Ngai. Psalms I think 119 verse 11. Psalms 119. Ĩyo nĩ Thaburi. Nĩ Thaburi. Thaburi 119 na nĩyo nene mũno. Is the longest. Is the longest. Nĩyo ĩkoragwo na chapters nyingĩ. Thaburi nĩyo the longest Bible. The longest. The longest chapter. The longest book. In the Bible. Verse 11, 119 verse 11. Uge waku Ngai nĩ ndĩwĩigĩire thĩinĩ wa ngoro yakwa ndikanae gũkwĩhia. Ũtangĩiga uge wa Ngai thĩinĩ waku no nginya wĩhie, whether you like it or not. Uge wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wa karĩndĩ nĩguo ũtũmaga woima haha ũkainũka mũciĩ straight. Na nĩguo gwĩ kũndũ kũingĩ kũhingũre na ũkĩrĩ na mbia Ngai nĩ akũrathime. Amen. No tondũ uge wa Ngai wĩ thĩinĩ wakwa ngamenya ndauma Inoro thaa thita nĩ rwaka hena kana kanjetereire mũciĩ kanjĩtaga mam. Na nĩkanjĩrire ukitoka job mam nichukue tulale na wewe. The girl is waiting for you. Ngahĩtũka la Cascada rwaka. Ũgathiĩ Cascada. Ngathiĩ ngahĩtũka Rũmenye. Ngakinya nyũmba ku. Ĩno ĩrwaka gwĩtagwo rwaka nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rũĩ rwa Kai. Rũĩ rwaka rwĩtagwo rũĩ rwaka nĩkĩ? Nĩ atumia methambagĩra hau. Aca nĩ kũruithĩrio marũithagĩrio. When was that? Believe me. Really? Yeah. Niĩ njũĩ atĩrĩrĩ gwĩtagwo rwaka nĩ ũndũ nĩ harĩ rũĩ rũtuĩkanĩrie nĩ harĩa mũcara ũkĩingĩra mũcara rũĩ rũĩ. Na rwaka rĩ ũngĩingĩra njĩra ĩyo thi banana rĩ banana no kuo tũtigarĩtie mũndũ ũmwe tu ũrĩa ũĩ kũina gĩcandĩ. Gĩcandĩ ũcio na akahũra ngũgũtũ ĩyo. Nĩ ũcio mũthuri ũcio
ni anko wa wakina wako wetagwo PS Amos Kathesha ni anko yake nowe ungihota kuina gicandi riu na kibuthu kiu kina ngugutu nyingi tarwo nderirwo atiriri gwitagwo rwaka to ni atumia mathiaga gwithambira so rwetagwo rwi rwaka na mwena uyu ungi wa rugongo na guku gacarageri ni kuri rwarume kira rwi rwaka ni atumia maruithagirio hau ni miaka ya tene tutanamenya maundu ma kiriu atumia to nginya meke ati matiagirire ugiruithia mutumia ona tungikuraga tungikura ithuothe no ikiri kanyamu gau karuithagio ni thito yo rugari ya mutumia very true urage mutiga tai na thito yo rugari very true rutaga rugari ku ona kirikaniro-ini Sara ri handu waiguire Sara ri agitigirwo hau ni Ngai Ibrahimu akirwo oyo kihigi yaku uthio murue na nwenema wageithio ni muthuri murata wakwa witagwo Mucina wa Chemist Water. Mucina wa Chemist Water nyatigitwo ni mami wao na kundu gwitagwo Naikuru na ni njui Mucina wa Chemist Water na family yake ni hindi marahaririria mathiko ma mutumia ucio kuri family ya Mucina wa Chemist thayo kahinda-ini gaka karitu. Ona ni ngwenda kuhe pole muthuri murata wakwa witagwo OCS no haria Njathe-ini mwe muto ni atigitwo ni sister yake no mamu wao ni sister yake ndikwenda kuga vio no njui ni mukuire ndimwire pole nake muthuri wa my sister ndimwire pole ni atigitwo ni sister yake pole sana nake ndimwire pole no ageithio ni jeshi nene muno ikuria mwena wa Sweden Melive YouTube kule Sweden na haria maikarite ri ni kanyama mararia nindo ciao mararia Simon Nderito Mike Mukundi Rincon Rutere Martin Bogua Kiarie na MCA wa kuko wetagwo Councillor Daniel Mwaura wa Juguna me kuria Stockholm ni kuri MCA mugikuyu you get where we go we go na riu ndugacoke uriganirwo ni arata akwa kaingiragete kirike wa marehe meza-ini ndirauga ni aitu no tiga kuhuthia uguo rahuthia ni ndiendete kuhuthio ni ngwenda kuga atiriri ngira arata akwa no moimire rumenye ithui arumenye agacarage Patrick Ndumia ekuria Thika ni anjira kugeithie muno Patrick na ni muthuri wa bata Ndumia ni murata wakwa nake Ngai amurathime na mwike wega umuthi ona nyugeithiro ni Jenga OCPD OCPD is my friend Jenga OCPD said my hi best friend ajiye nyaranyo nire muthenya waira kuria kwa Inoro TV ni ndiranyitireire Joy wa Macharia thiini wa mugithi night ndirari live tiga gwitua ndirari live wena kamanda wake tena kamanda wake na jambe giretagwo Gorinum na kiria na DJ etagwo DJ Mac George Musapiri na Nancy wa Kaheri ni ajira ni twajagiria show na inyui tondu muri andu avatara ni murugamitie mucie wako no akaigua rocio umuthi ri no twage maundu maingi muno ma kwaria no twarie kaundu kamwe tu na nige kuhutia ngoro cia andu aingi ndiui ukuga atia uhoro wa kindu gitagwo self esteem ri ni kwiyitikia kujiamini ni ungigia na low self esteem ni weaga ni kwiyaga nduri ho ni weaga riu ndenda kwaria uhoro wa riri uhoro wa kuiga uhoro wa self esteem yaku na uige kirathi kia iguru nigetha uhote kuguciriria angi mende aria maguthiururukiirie ni kwiyitikia ate witikitie we gwaku mucie no keraga ciana guku ni kwanyu na guku tutikoima makwira ni makwenda ibuku na nduri na mbeca kamera atia ukamera rekei ndimwire riu ibuku wa muira mwarimu amwititie ringi rigukorwo rioneka makwira ni marahingirwo nyumba na niwe muthuri ukamera atia ukamera mutikae kumaka ni ndaria na Randirodi sheki yakwa ni nyandike
nĩgo create create metia uniform ukamera ona nĩ ngũhereire harĩa uniform ikoragwo na nĩ ndona nĩ thaka mũno rekei nyone mũcara nĩgetha ngamũgũrĩre tondũ nĩ wĩtĩkĩtie no kamenya nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio nĩ ngwenda gũkĩra kaũndũ kamwe muthigari rĩ no nĩ kamuthigari kahĩnju no kararugamia kĩrori kĩnene wega tondũ nĩ karamenya thutha wa kamuthigari gaka rĩ nĩ harĩ thirikari yothe thirikari yothe thutha wako nake mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria rĩ nĩ amenye igũrũ rĩ thutha wake heaven igũrũ rĩothe rĩ thutha wake koguo rĩrĩa enyarara na eyaga aconorithagia igũrũ na igũrũ nĩ Ngai igũrũ rĩothe rĩ thutha waku wa karĩndĩ in whatever thing that you do ĩrakenia Ngai atũmaga araika ake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũraika wake guardian angel na nĩ wega mũndũ kũmenya mũraika wake ũrĩa etagwo nginya ũkamwĩtaga rĩrĩa wona thĩna no ũmenye no ũmenye waku etagwo atĩa Mike kaini itarĩ ndũrĩ wacaria mũndũ amenyaga atĩa wĩciria gũkinya form 4 nĩkuo kũmenya mũraika waku uramenyaga na kuma primary nginya form 4 ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ woimire nakĩo tiga kũmenya ngui-inĩ ya magego maigana that ni 42 ona ti 32 do you can wanyita we all have guardian angels and angels are not sons in the kingdom of God. No, angels are servants. No need the servant. I'm a son. Servant ne dugata. So neta twe mucie father, mother, child na hatwe na mundu wa gututungata. Mundu wa wira ri ti mugai wa baba wanyu. No wa mucara. Na waraika ri ti agai hamwe nanie. Uthamaki wa baba Ngai through Jesus Christ. Wow. Kũrĩa andũ no mamenye ũguo rĩ tondũ kĩrĩa kĩratũma andũ menyarare rĩ nĩ kwĩiganania na arĩa angĩ nona kwĩiganania na arĩa mwathomaga nao kwĩiganania na arĩa mwĩtũra nao twathomaga na Man Kush tũkĩrĩkia nake form 6 twarĩkia form 6 Man Kush yake gĩa point ciake 36 agĩthiĩ kambĩ rĩu nĩ wakiri ũyũ niĩ naniĩ ũyũ nĩ wakarĩndĩ ngo twathomaga nawe wakarĩndĩ twathoma nake twarĩkia form 6 handũ hagũthiĩ university rĩ ambirie akĩgĩa mwana ima agĩcoka agĩthiĩ gũcarĩria kana gaka gĩa kũrĩa rĩ akĩgĩa kangĩ koguo wakarĩndĩ rĩ tũngĩcemania rĩ nĩyagaga tondũ wĩna mũrao ũigana atĩa tondũ ndĩna kĩmũrao kĩnene na ndaramenya nĩ kĩa Aroni mũciĩ naguo ũigana atĩa mũciĩ wakwa nĩ mũnene no nĩ wa Aroni ciana ciaku ithomete nginya ciana ciaku ithomagĩra group of schools ciakwa nacio ithomagĩra gĩcagi tũrĩ hau nacio mwĩ hau nacio rĩu koguo werora rĩ ũkona to ũtarĩ wothĩ gũkorwo wĩ thĩ no rĩrĩa ũkarĩkia kũria raici atĩ igũrũ rĩ thutha waku rĩ nĩ kwĩribariba ũkeribariba na ũrute magũrũ macio maku ikũnia wonie ciana ciaku wĩ njamba wonie mũtumia waku ndũrĩ ũndũ ũngĩremwo nĩguo wonie ciana ciaku na nĩ mũgũthiĩ rũraya next year tondũ nĩ wamba wemenya mutumia ndakoragwo kwa mũndũrũme nĩ kwaga gwa gũthiĩ akoragwo kwĩ mũndũrũme nĩ tondũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa akoragwo nakĩo harĩ mũndũrũme mere yes nĩ kĩrĩgĩrĩro watũma ndirikane kavas gatarĩ noti-inĩ ciakwa mũthenya wa ũmũthĩ gakoragwo thĩinĩ wa Jeremia ya tũkĩrĩkia thaa thita rĩ mũndũ wothe ũraigua eyagĩte either nĩ kwĩrwo nĩ andũ you are not enough kana nĩwe mwenyewe kũigua like you're not enough tũkĩrĩkia thaa thita ũgũkorwo harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ na andũ acio meyagaga rĩ nĩo mehokaga andũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume nduĩkanona ona tiga kũrumwo ainũkaga na thoni kũringana na kavasi gaka Jeremiah chapter 2 verse 37
Jeremiah chapter 2 verse 37. Jeremiah 2 muthikiriria andika hau Jeremiah 2 muhari wa 37. Karoiga atia kavasi kau. Kendi karacere gacarie nyene kau hau kianda 37. Jeremiah 2 muhari wa 37. Ninge nĩ kũhũndũka ũkahũndũka umĩte kuo. Abotige kũhũndũka rĩ nĩ gũcoka na kũrĩa ũkumĩte. Nĩ kuo nĩ ũgũthiĩte. Nĩ ũgũthiaga wahũndũka. Nĩ wega gũthomithagia andũ Gĩkũyũ. Koguo nĩ ũkahũndũka cokera rĩu nĩ manyita ũkũhũndũka nĩ kĩĩ. Okay. Ninge nĩ kũhũndũka ũkahũndũka umĩte kuo. Wĩnyitĩte mũtwe na moko maku nĩ ũndũ Jehova nĩ aregete acio wĩhokete na ndũkona kĩguni harĩo. Atĩrĩrĩ wa karĩndĩ ta njĩra nĩ esteem ĩrĩkũ wahe ciana ciaku wathiĩ ũhana ũũ rĩrĩa wainũka wĩnyitĩte mũtwe like this na wĩ baba wao. Ima. Mũtumia waku amwĩra atĩa wainũka wĩnyitĩte mũtwe na moko maku merĩ tondũ ũtũraga wĩhokete andũ na Jehova nĩ athũrĩte ũguo. Koguo ndũrĩ kĩndũ ũkona kuma kũrĩ acio wĩhokete. Rĩu ũinũkaga wĩnyitĩte mũtwe tondũ wĩ frustrated. Ciana ciaku ciakuona cigatuĩka more frustrated. Tondũ wekĩre ũhana you are a reflection. You are a reflection to your kids. Yes. Jikanona. Muthuri wena hinya ciana ciake ikoragwo ciena hinya. Muthuri kwanja wena muthuri we kugamba ciana ciake itithakagwo nacio. Niwe maugaga nena kuambia dad. Yeah. Wacha baba yangu akuje. Wacha baba yangu akuje. Utaona wewe. Utaona wewe. Toni maramenya ithe. Yeah. Ona mundurume keino kamucia kore mutumia wake aria Ngai atare arahotithia guthama kwao ri. Tondu mundu murume agiri kwamba guthama kwao. Atanahikania. No riu ni undu wa thina ri. Ni ukoraga uri o hau. Ungiinuka kore mutumia waku arakaritio ni mami wanyu ri na wi mundurume ri ndungithie kuruma nyukwa. Aca. Wikaga atia? Wiraga mutumia waku ikara hau na ndukoime. Let me show you. Nigukuona uria gwika kuria. Ugatengera kwi mami wanyu. Ukamuria watinda atia maitu. Ndire na uru. Nani ndire na uru nyuma wira nigucoka ndacoka. Reke njoke kuria ngahuruke. Mutumia niona ni wamba wa deal. Mutumia ni amenya ni wa deal na mami wanyu perpendicularly if not sacaphoniously. Yes. No anyita. Wathie mutumia ukamwira ndakwira atiriri ndageka ogwe karingi. Uria ndamwira na ndamwira we niwe unjiarire na niwe nyendete na niwe wakwa na niwe tuhaicaga riri nawe tukehumbira murengeti umwe ukandugira ngari ukahurira guo ndakana thake nawe ringi otherwise niguthie njera for nothing. Orekeirie mukoro. Wow, mutumia ucio gutigwo hana atia? Mutumia ucio ri wongerera ehera kindu ini twetaga riri inferiority kwiaga kou riu nona kuigwe we so inferior ginyoke yakira inferiority complex. You are not enough. Mutumia ucio wa mwe iguru wa muigirira muthingi ungi wakarindi anjiriria gwaka nyumba ya hinya muthingi iguru oihoire kirigiriro. Wow. Jikanona niu nigetha mundu aturie self esteem yake iri iguru ri agirirwo ni kwamba kumenya no we thutha wake. Who is behind you? Uria we thutha waku ri ni ahotagwo. Ni ahotagwo. Ndagirwo ni kuhotwo. Ona ko ni ahotagwo. Uria we thutha waku ri ni atoragio. Ndagirwo ni gutorio. Yes. Warikia kumenya oguo ri then no gure matatu takihe a president. Wow. Na ithiagire wrong side. Kwanza irathi haria Parliament Road. Ukimenya gatingiraga matatu. Mekahura mapararira karumira jumbe hau kidogo. Na matingehutio ni trafiki. Nginya kazi ya Nairobi ndege moria. Nikuitekia. Because he knows who's behind him. Na mwanake ucio ratwarithia ri tiwe mwana wa president. Hena ndereba wi hau. Hena ndereba no aratwara uria ekwenda to ni aramenya no wi thutha wake. Wow.
Riria twarikia kumenya a Cristiano na aria mutari a Cristiano na nimututhikagiriria riria warikia kumenya ikuguukirwo no ingerekano niki ngerekano ni kuhithirwo nguru thiini wa ndoro igakumba kumbwe gateo haria ihuragwo nginya mateke ni ihi kinya riria mundu umwe akameoya enyure ndoro iyo akore haria arute nguru ucio niguo witagwo uguurio kuguukirwo ni aguukirwo ni aria rais ya tondu horo uyu hithitwo imenyi na njuhiga ukaguuririo andu tanie ya aria hihi tuonekaga ta tutari kiene society ini tondu tutithiaga bunge nkire hiyo ndiunduhu hiyo nduhu igwero hiru tu yoke hokeiro nona tutire na makari manene mena ici cio njiru na magweta kana igweta mari tutire magweta macio manene na turumagwo uguo ni andu uguo makimwitaga no mundu uramenya no wi thutha wake arekaga ucio wa muruma arumwo ni uria wi thutha wake to niguo erire Ibrahimu uria ugakuruma ri ni nie ngamuruma no uria ugakurathima ri ni nie ngamurathima Jikano nyita ni ucio we thutha wako kumenya no we thutha waku ri you'll never have low esteem gutire kirimo utakambata gutire kirima utangiamba na gutire mukuru ugakorwo ati ni muriku na njariria rume hande mere undu umwe Ngai ni mundu rume wow God is a man yeah are you sure Ngai ni mundu rume tondu reigire reke tumbe mundu hana ta ithuĩ ri ombire mundu rume ni ithuĩ tũgĩũka baadaye no you knew mwarikiria just afterthought to sawa ndiragiu nawe umuthi onumithie muthithie na roho na arumeri ni macemanagia magacira wega na riu arume macemanagia nyumba-ini ya Ngai riu arumeri marekirie atumia maihore nyumba ya Ngai macemanagia na mundurume ugwitwo Ngai arume meko tha icio arume othe magacemania irabu-ini macemanagia na ahiki aria maramasavu yes yes macemanagia kiria-ini haria tuhetaga ati haria agirwo Java base makiria makoragwo Java magichana base wako tu Java sawa ndio wanaume riu acio ati ni arume arume kaidi mwire mundurume uria wamumbire no uria umuhete hinya no uria ukumuhe hinya wa kugia na self esteem and a high one akoragwo nyumba-ini yake akoragwo kanitha nyumba-ini yake cemanagia inake kuu ti akorega guthi nyumba ya Ngai to ni atumia marathie ti akorega guthie nyumba ya Ngai ti tondu endete pastor ucio urimu-ini wake no urute ugi na to nginya uthie kuu kuri ucio tendete but make sure no wathi gucemania na mundurume ucio ugukuhe hinya wa ku face life arume ni marathie kanitha aya maratũthikĩrĩria aya maratũthikĩrĩria thaa ici ri ithe wa Njeri uri haha ona Derika uyu ithe wa Nyambura ari ku hindi ya mathiko ithe wa Kimani uri haha ni uhiki wa Njeri wa Njogu na atumite athikuo ithe wa Ciro ucio ni hindi ria riri gwetanitwo ni undu wa ngiri ni irenda gucehwo riu ciugo agetana kanitha ithe wa Ng'ang'a ucio ri athiete kanitha mburi yake tonyete kuo yo thiaga kuria Jamba base ucio ndakionage mundu ako sawa akionage mundu vile ni mnoma akauga acha nikashikishe ako tu kijaba nikashikishe na ameumbwa kama God na ni ameumbwa kama God unasikia turaria nao hivi tarehe Bible ino arume itu maragire guthie kanitha Bible ino tondu ni nyenda gukwira undu ni uwi ciana na atumia marauma rucini makehariria magathie kanitha magatiga ithe wa mucio ucio etoro tondu okire thaa 10 na no kirari akanyita remote ikanjia kumucontrol na remote we sade riu handu ha kumihuthira control TV ni remote imucontrolaga ina remote we Ngai obie indo ciothe na thiku cigana mugwanja ithathatu mugona mugwanja akihuruka muthenya mugwanja akihuruka na akiuga maundu macio mothe ri ni mega
na agitwara mundu uyu mugunda wa Edeni akimwira riu guku we hurukaga ku no muti udukanarie udukanarie ni mundu rumecio Ngai akiona arikitie wira Mzai ni abo ekire kidogo kiona mzai arerora ndutura oi karakena kerora nugu nigere kerora muruthi nere Ngai akiuga ai mzai kidogo ona ndikumiumbira na tiri kiria ngumiumbira nguruta thiini wayo agikomia mundurume ucio muiga ngoi akiruta rubaru akirukombania rugituika mutumia mundurume ona rubaru ko mutumia ombirwo Ngai arikitie wira yera tuthie hau kidogo na andu ndenda no githie muno no batwira mundurume Ngai ni mundurume na twakira Jesu ri ona tigana na Ngai riu uria munene riu uria baba Jesu my brother uria mukuru ri ahunirie arume igana 5,000 ukwenda kunjira mari arume athe aca kwari na atumia na ciana he kindu kingi giatarirwo niki ndimenyaga wega kindu githio ainuka wako mari wicirie mundu etoro ni eciragia ege tuge atiriri no ni kwaria try the best thing is that we are created in the image and likeness of God. Yeah, men and women. Athuri na atumia nema kana atumia ndirahenania aya reke guthomithie theology hanini there is difference between creating and making. When you create you need nothing, you need no material. So when you're creating you start from inception drafatara doro drafatara ke karake ewe rioka when you are making because when you are making you need some material around you ko creation inere mwiho in the story of creation in the story of creation mwiho atumia riu no ni go create mwa create inywe na inywe ithuĩ na ithuĩ rĩ in the making rĩ atumia aca ningĩ niĩ ndĩharĩrĩ mũteteri wa atumia ngĩmenyaga atĩ Ngai atũmbire twĩ sawa wakarĩndĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga mũndũ emene mũno rĩ nĩ kuona ta oĩ maũndũ mothe na ndũngĩmenya maũndũ mothe na no nyende njĩre andũ atĩrĩrĩ amba ũmenye nĩ kũrĩ andũ moĩ gũgũkĩra ndũngĩũhĩgĩrĩra nawe harĩ andũ ũĩ gũkĩra of course na wakarĩndĩ ũrĩa ũreciria rĩ ndũngĩ ni force ndĩcirie to nginya wĩcirie mwĩcirie-inĩ wakwa na ndiũĩ maũndũ mothe rĩu wanjĩrĩria kuona life na mũthemba ũcio rĩ nĩ ũkwanjia gwĩtĩkĩra harĩa ũrĩ na wĩtĩkĩre ũrĩa ũrĩ na ũtige gũthumbũrwo nĩ ũrĩa wakarĩndĩ ahana na ũrĩa arĩ tondũ mĩcirĩria itũ rĩ nĩ tofauti na ndũngĩ force mũndũ eciria ũrĩa wĩciragia koguo shaitani tiwe thĩna waku thĩna waku nĩwe I am my problem tondũ wendaga andũ mecirie tawe na ngamenya niĩ nĩ njũĩ tau no nahonoki mere no nahonoki aya muga praise God kanitha mũthoni agocwo kuri ahonoki moĩ gũtirĩ andũ angĩ ahonoku tiga kanitha wao ona nĩ kũrĩ andũ arutao makiuga kanitha ici ingĩ nĩ cia gwa shaitani one kanitha yao nĩ ũrathiĩ matu-inĩ no ngĩona ũgĩthiĩ kanitha ĩngĩ we wa kanitha ũcio nĩ ũkainĩrwo rwĩmbo rũrũ tĩ nĩ wanyua maria njĩra-inĩ ĩtagwo ndũrĩrĩ yes na mageta andũ aya angĩ ndũrĩrĩ tondũ mekĩrirwo korimũ kanini nĩ mũndũ wa makuĩire hakiri ĩno niĩ wakarĩndĩ no ngomborithie nyũmba no ndũngĩngomborithie hakiri tondũ nĩwe wĩna hakiri ciaku you are independent mwĩcirĩrie waku independent thinker ndũngĩkwĩrwo meciria niĩ ndũngĩngwĩra meciria nĩ mũhunjia never nĩ mũtumia never nĩ mũthuri never nĩ ciana na niĩ nditicagwo na makuo maya mahunjia tondũ ndĩ mothe nginya kara nĩ ũrĩ ciothe na nguo cia marangi tofauti kũringana na igongona niĩ njĩkĩraga nguo classic ya designer aya na to mũhaka njĩkĩre ngĩthiĩ kanitha aca nĩ ngwenda kũhana tao nĩgetha hote kũmakinyĩra
na nigetha hote kwambata nao ndukama intimidate na no ria ndihumbite no ria ndina magongona ri ni ngwihumba tondu wi bishop tikanona na ni ndanjiririe evangelism ngithie evangelist in training levels ciaku levels ciakwa Evangelist Paul Kuria ngicoka ngithie evangelist in training Paul Kuria ngicoka ngituika pastor Paul Kuria ngiikara ndi pastor ngigia na makanitha maingi ngiamurwo ngituika bishop tondu nie ndereirwo kanitha wa Anglikani ni njui hierarchy uri ethiaga no ha turathikaniriria nawe hena mu bishop na ndari nginya kanitha omwe ni wake akoragwo na briefcase akoragwo na kanitha hakiri-ini it is in the mind ni ndimui akoragwo muno mai ikuhura kanitha makoragwo moe Bible riu bare eno ya kuhurana ri yukaga ukigeria kuonia andu ni uwi kumakira hau niho bara yukagira hau niho ngugutwaraga wetua kimenyi you know everything riu ukienda kuonia aria angi matiri undu moi we ni we uwi ri hau niho bara ikaga atia yukagira no akarindi ungienda kumenya ati Ngai ni akwambararitie winyihie be humble yourself atiriri man kush muthuri ni we kiongo kia muci no erwo ni mutumia kana we niwe uwi muno wela ni twagirirwo kumenya undu umwe wa karindi twagirirwo kumenya function ya kiongo ni iriku as the head of the house ungitinio kiongo kiu giaku giikara kiigo haria ri keheranirio na ngingo ri no kimove aca ona tiye ko kimuoyo kimuvaga niki tondu nikinyitiriirwo ni ngingo ina ciande igakorwo ni icite uguo nginya maguru-ini no nyita kuguo na wi mutwe wa muciiri ni uravatara mwiri uyu ungi mutumia na ciana mutwe niguo wina kanua no tiguo uigaga irio metiguo nda cigagwo ni nda mutwe ni uturaga mundu no athi thibitari tiguo thecagwo cindano he kiga kingi kiugaga mutigathece mutwe witu thecai ona kanua niko kauga ndathie bata na gathie bata gatirutaga wira ucio he kiga kiria kirutaga wira ucio ciega ici ciothe ri itigetie kuona unene wacio iheane gitio ciana ri no itare aciari wakarindi no mwire dad apo hapana mam tareke gwiro undu umwe mundu utathomaga ri ti mugi na mwarimu waku ri no akorwe munini gugukira ona gikuyu-ini he kihiki onire uriru ri mbere ya gukawe na kiari kihi tikanona nie ni njui guthikiriria listen ni njui guthikiriria muthuri umwe onire muthuri murata wake makihitukana na ngari akiona ngari ya muthuri ucio murata wake ri kuguru gwa thutha gutire miruki na niguo gugithuka akimuhurira thimu akimwira ahurira thimu uyu handu hoige haruri wahurirwo ri nigetherwo kuguru kwa ngari yake ni guthuku ri oririe atiriri urenda ngukombere cigana hau niho aigite no ngombo no ukombo ukombagwo hau niho aigite uria ndungirwa handu harathie uru you don't know that ona hari muthuri ungi waheire muthuri ungi murika we lift no akimura no to ni hindi ndathambia ngari na no wane guguthuthwite no unyitire iratu wingire maguru matheri muthuri ucio aikaririe giti akiruta iratu athire cinyite ira nigetha ndakahake ngari ya mumwe lift giti ithana ndagika 13 wakarindi wakarindi dina kuorota ni kara keheta mothe twi serious umuthi ri tauga no nginya twitikie we muthuri we mutumia we mwanake muiritu kujiamini
tukuma twe team kujiamini tigo twitikitie wega ukimenyaga ati you are sufficient no uhote we wiragwo nduri undu uhana either we mutumia kana we muthuri kana kuria wandikitwo gwaku mucii no nginya twitikie 5:14 uku ni kwa Inoro. Good evening. Ithione Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18 nindokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tarĩki 21 tukambĩrĩria Thika Kĩganjo Keno Murang'a Kangima tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya naguo Jumaine ya tarĩki 22 tukambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ Karatina Nyeri tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka naguo Jumatano ya tarĩki 23 tukambĩrĩria Narumoro na Nyukie tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria Karũimbo Mũkũrinũ Jonato Gĩkonyore DJ Mark George Vincent Atea Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tukarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni maisha fiti biz shwari. Miaka 22 ti ihinda inini hauru niho tũrĩ ceceni ya Inoro FM turakũngũĩra miaka 22 y'ũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora angĩkorwo wekire digiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture mboga nĩwe kũraga tũgagũcanjamũra rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene heria thũnũ haha mbere wefanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tuginotana. Inoro rĩtũre Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ mũciĩ wa Tuginotana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Hutia modo anake airetu atumia na athuri gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu.
ona ndũbataire magongona matino nogoro theru nerĩa tumbethekete mbere-inĩ yaku ndũkĩrega ũkĩkĩndekia Ngai ikĩoyono watiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira ona ingĩgerera mwaki-inĩ Ngai ndũkandige kana mũiyũro-inĩ wa maĩ maingĩ ndũkandige tũra ũnyitĩte na guoko gwaku ndũkandige ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane naniĩ ũkĩkĩndekia Ngai ikĩoyono watiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira. Thank you so much. Etagwo Nancy Kahia. Riboro wetagwo twarana nanie. Na Nancy Kahia nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ geithĩka sana. Thaa ithano mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 22 mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM thĩinĩ wa gĩthaka kĩa hutia mũndũ mĩciĩ karũgama wega na niĩ njĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ? Yes please man Kush. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩ andũ aingĩ mũno nĩ makuĩte na makauma mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kwaga self esteem, nĩ ũndũ wa kwĩyaga, nĩ ũndũ wa kwĩyaga na kwaga kwĩĩtĩkia, na kwaga kwĩĩtĩkia, kuona you are not enough, you are not enough, ndũiganĩte we, ndũrĩ mũthomu ta arĩa angĩ, ndũrĩ na mbeca tao, gwĩcokia kũu gwĩcokia rĩ igwĩcokia gũgatũma nginya ũgĩe na depression woi tarũra ringithania na arĩa angĩ gwĩcokia kũu ũrecokia rĩ ũkaumĩrĩria ũgĩe na ulcers tondũ nĩ ũrenda kũhana arĩa mwarĩ nao, arĩa ũĩ, arĩa woĩ. Njeri wa nyina wa Keri aikirio nĩ mũthuri mane matongire matongire we nawe rĩu nĩ ndaikio hano nũgũ ya mũndũ ũyũ gũciara nĩ tũire kambe na njoi na gũciara na icio wĩna ciana cigana nake Njeri wa mĩguĩ tũtatũ tũngĩgathĩrĩria Bluebird oima ũkemena mũkinyarara nũkũona tũtarĩ mũndũ nĩ ũndũ tu na ngũtinda ngĩgũcokerera nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo no ũkũmbakĩte. Who is behind you? And never fail to understand who is your fallback position. Harĩa ũngĩgwa you are landing. You are landing. Ũngĩgwa ni wakarenderire mundu ona korwo no ngwe ndaici ingĩgwa thĩinĩ wa Ngai oi ingĩgwa kũu Ngai-inĩ thĩinĩ no menye kũu ndũngĩtihio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩndihia ndũngĩgurara Wakarĩndĩ ona tũtingĩmenya no Ngai atangĩkiuga nĩ Wakarĩndĩ ũndũ ũngĩtũmaga andũ aingĩ makorwo na inferiority complex thĩinĩ wao nĩ kũgeria gũkenia andũ othe. You want to please everyone. Metagwo people pleasers. Niĩ ndingĩhota urenda we andũ maugage hi Wakarĩndĩ akoragwo mwega niĩ ndingĩhota aiko kwĩ mũndũ mwega gũkũ niĩ ndingĩhota nĩ Wakarĩndĩ nĩ Mani Kushi nĩ nyina ya gĩcimũ ũcio ona ũngĩthiĩ gwake ndakũimaga ũngĩthiĩ gwake ekaga. You want to be pleasing everyone na ndũngĩhota Wakarĩndĩ tiga gũtinda na andũ acio ĩka kaũndũ kamwe kega mũno gakoragwo thĩinĩ wa Proverbs chapter 3 verse 1. Proverbs nĩ thimo? Thimo 3 verse 1. Thimo ithatũ mũhari we ĩmwe
no guthomera we mwena wa keri tathomera itagwo thimo muthikiriria niguo wandike nyundu wa reference thimo ithatu muhari wa mbere na wa keri. Proverbs 3 chapter 1 and 3. Muro wakwa menya gukanariganirwo ni kirira giakwa. Kirira giki ndirakuhe gukanariganirwo. Ngoro yaku ri tene ikaragire mathani-ini tene ikiragire oi tane ikaragirie nduru wahona mundu ragweta sorry muthikiriria ndukoneta ndina mana no murimu cio wina ndawa ngoro yaku ri tane ikaragirie mathani makwa o wega thimari magakuongererithia uraihu wa matuko ni mathani maya makwa magakuongererithia uraihu wa matuko ugitura miaka mingi na wikarage ona thayo. Atiriro akarende no ngithura uguo utire nobody no ngithura uguo utire yumuthi wa karende yumuthi no tell me yumuthi adora akora mundu ararakara eika karakara agakua we wika Ivo tu just alone. Unprovoked. Na ona ndu mundu kwariirie. No wakwira oriri. Ni fujo. Ni mahasira. Wakwira oriri ri. Riu ti hori Satan arenda gukira riu family-ini yanyu. Tariu nie ngwire oriri. Family itu. Makauga ini nyina rwandoga. Manake. Wira wa Satan ri akiri guthukia destiny yaku. Na destiny yaku ri niyo waheo hau ni verse 2. Thimare. Magakurongorerithia uraihu wa matuko ugitura miaka mingi na wikarage ona thayo. Nuona kiugo thayo to gutura nuona kiugo thayo kiugo thayo ri ni ka box gakoragwo na kiria giothe mundu angibatara ethino thayo kiugo thayo peace ni oe ginya micii andu aria morite ni kwaga kiugo giki thayo ri ukigia na thayo ri na niguo Jesu Kristo atigiire arutwo ake ri akimerage ina thayo uri otangiheanwo ni kirindi gia thino kiugo thayo ri ni ka box kaihurite kiria giothe urenda wenda kuhona ngwi hau thiini wenda ngari thayo-ini ucio wenda kurihira mwana university thayo-ini ucio ka box-ini kau wenda guthii America gathanduku-ini kau wenda kugia na arata Sweden gathanduku-ini kau kethora ngeria horo waku yore gatheria turi nyuma kiama umuthi gia thuri kuria njiarĩirwo Gathiga he muthuri wa rika riakwa twathoma nake gukurutaga mburi mundu ngenjuria ati mwetano wake ni no cio ndamureni wakine wakwa ndora mwana wake ni wakwa ucio tuthomete nake ajai akiri mukuru muno kawe wikaga ati wamwira agutige ndabarabe ndiri mukuru tundu kugatekau ari kuno tutigare dio nikakuru muno ale morika waku nikakuru muno na ndikerire ndatwathigara muthuri ucio kunjoge ndake na waikara muikare waikara na nikarakoigua ni ukuhuruka nikarakoigua ni ukuhuruka tondu mwaigithania uguo haha wige man coach na wige muthuri ucio mathani ma Ngai mongererithagia mundu uraihu wa matuko na thayo Idui kano anyita so togutura uratura karindi uratura wina thayo tathomera o chapter 3 iyo verse 16 agatuguthoma chapter 3 umuthi yothe chapter 3 turi othimo ithatu tathoma verse 16 16 ruheine rwake rwa Ngai ucio akorwo ige mathani make ri ruheine rwake rwa urio ri ari na uraihu wa matuko ena uraihu wa matuko na ruo rwa mothori na ruo ruheine rwake rwa mothori ari na utongana gitio yes
ruheine rwake rwa urio riu ni Ngai ari na uraihu wa matuko na ruo rwa umotho ari na utonga na gitio. You have wealth and respect. Na ndui gitio utari mutongo. Ni hinya. Mundu wa thi ndoyo uo. Mundu wa thi atiana kugana kire wina kio. Mundu wa thi agutiaga. Nginya family-ini. Nginya family. Atiaga ona kinyumba kire uraikara. Nugathi hari arata. Rora hau muikaranitie. Hau muciaranirwo. No hetwo gitio kwanyu muno muno. Uraihu wa matuko ri wiruhini rwao. Wa Ngai. Iyo tonga na gitio. On the right side. Ugacoka ugatinda riri na rucio ni Sunday. Handu ha guthie nyumba-ini yake gathering-ini ya andu ake nigetha mucemanie nake ungano-ini wa andu ake akuhe mwena worio uraihu wa matuko umotho utonga na gitio ma so ugithie nyumba-ini yake wathie kumatha indo icio uraihu wa matuko no utonga na gitio. Simple my sister. Yeah? Simple. Tutithiaga kanitha kuonania nguo iria twikirite. Na ni wamba waheo thayo. Ka boxi. Kagima. Gatire kindu gatari. Wacoka waheo uraihu wa matuko. Na wongererwo uraihu ungi wa matuko oro ringi. Wacoka wongererwo utongo ungi. Na gitio. Kirman Kushi amenyo kana akahara. Akiri na thayo na ka boxi kau. Kana agathina. Ndangithina. Ona aria marathikiririo muthi na mena namba yakwa ri marakimenya uria mangika na mahe Anu mayone weka atia ko ndathima nigetha marathimo Jaga speed nyara kuigua Jaga speed ri erika kungurira kanio rira twari nawe no to ndahanie ta ndaingirira mtumia wake my sister mukiorano ngiuga ati my sister akoragwo hana kairitu ri ti mukuru ri Ugweciri akirwo takanahe. So ndwire mutiregaine? Mutiregaine. Ageithio ni gicuke maina GM. Ona mundu rahe 200 wiki ino ri. No igana ria 50. Ni mukulima. Ya kuria murunga. So na guko kwa niara? Ngai agoka riu no. Agatuthura githima kingi mwena ungi. Mukulima ri ngane ni ara muhinyiri. Kidogo mutindike ne bururi. Ndigi igana ria 50. Kwa ndungata ya Ngai. Sasa tikambe komenereria Njenga. Na neigua ndina Ngai. Ni njagirwo ko ndina utonga na gitio. Na uraihu. Tajira ungikorwo wina indo icio cieriri niri ungi lose your self esteem. You cannot lose it. You cannot. Niri ungiira. Ndungiira awezi. No wina milioni 5 ungienda gukua. Hakuna. No urenda gukua mwe. Hakuna. No urenda gukua. Thaici ni mundu utari kindu. Wagite utongo uyu akaga thayo na akaga gitio na weha ni nyandikite ni Ngai uraheana God himself niwe uraheana ona ndaratuma pastor wanyu no nginya tutie mathani make kaundu kahuthu kuruta nguo ni gwithamba ndungiingira bavu urute nguo uhingurire mai ucoke ume ate ni wathera ndugatanye thayo ndugatanye utonga ndugatanye uraihu wa matuko agikorwo ndugwika atia ndugutia mathani make akarende ndio mundu na milioni 5 ndakuruka tha ici baba tigire andu magetukura nacio ndingikuoni ena milioni 5 bengi ukue otari gathimo gatari ona kiri no kire mwathani baba matarahotha ndo ajikare miaka ena na gathimo gationa kajimi ndiraigua ndiranegena ageithio ni munene mwai stima kuma thaita kirugoya. That's very good. Ona hai wakarende mae mahio tuko ndani. Asante watu wa mahio. Kope wa kuma Giriabu wako ndani pia. Ana MC gacohi between re between anyandikira atiriri haha no anyandikira atiriri ati he umuthi show ya umuthi anga iguru gukira iria ingi ni wisdom ina wisdom ya iguru muno na no wahe mai na wakaidara kugia no wahe mai itigo umuthi ndi mwathikia wakaidara ona ndungiaga no hari saitani akuigagira agithio ni Stephen Kago nyenda akena mutambo-ini kuria kidiranyite no
Nwetagwo Juma Junge wa Mwimuto. Juma Junge wa Mwimuto. Unamjua? Mno. Ako mitamboni. Salimia Bishop na mwambie Mungu ambariki sana. Ako mitamboni. That's very good. Tunadai kata 20 uguo Bishop. Reke turikagie. Na nijue githomo ni kiraihu umuthi. Tuomerere riu. Proverbs 22 verse 4. Iyo ni thimo 22 muhari wa 24. Muhari wa 4. Muhari wa kana. Proverbs 22 verse 4. 22 verse 4. Thimo 22 muhari wa kana. Ngerenwa ya kwenyihia nĩ gwĩtigĩra Jehova kana ngerenwa ya kwenyihia na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo. Ngerenwa ya kwenyihia na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo. Andũ erũ thikanitha. Aca. Andũ erũ honoke. Aca. No nĩkĩo kũgĩa wetigĩra Jehova. Nderwo ngerenwa ya gwĩtigĩra Jehova rĩ. Nĩ ũtonga gĩtĩo na muoyo. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa njĩra. Wakarĩte. Andũ aitũ rĩ. Nĩ mathiĩ makanitha marĩa marathomithio kiugo kĩa Ngai. No ti makanitha marĩa marahunjĩrio. Mathiĩ gũthomithio. Gũthomithio. Ti kũhunjĩrio. Gũthomithio nĩ gwĩka atĩa? Gũthomithio nĩ ũguo tũthomithagia haha. Haha ti kũhunjia hunjagia. Na nĩ njũĩ kũhunjia. Na nĩ njũĩ time ya kũhunjia. No ũngĩona kanitha ũtarĩ na Bible study. Nigetha mwa kiugo kĩingĩre kĩpenetrate thĩinĩ waku. Kĩingĩre thĩinĩ waku. Handũ hau hena kasoro. Hena kasoro. Kũndũrathiĩ tu no PE mũreka rũgamai karai thĩ. Atĩ ũngĩrie mũthomire handũ ũngiuga kana maũndũ make. Rũgamai karai thĩ, rũgamai karai thĩ, geithia mũndũ umwĩre nĩ ũmwendete wĩ mũko na igũrũ goce Jesũ haleluya amen. Reka twĩte mũndũ wa gũtangatha matangatho. Edmund nĩ aroiga mũkarokia ng'ombe mũnanda rũciũ ciothe. Athuri na inyuĩ nĩ mũrorio nĩ Edmund mwĩtĩkĩre gũceha ngiri. Atumia nĩ mũrorio mũtige gũthiaga mĩcemanio 6 mũthenya ũmwe. Athuri anyu marĩ ahũtu. Ciana nĩ mũrorio mũtige kũgeragĩra barabara gatagatĩ rĩrĩa ngari irahĩtũka tondũ rami ndĩnekĩrĩrwo andũ ĩrekĩrĩirwo ngari. Tucemanie Sunday wenge Ngai amũrathime. Amen. Mũkaumagara. Ukauga uma church. No gũtirĩ mũndũ wa kwĩra ta ũrĩa Efeso 6. Efeso 6. Ephesians chapter 6 verse 4. Efeso kana Efeso. Efeso 6. Muhari wa kĩ? Muhari wa 4. Efeso 6. Muhari wa 4. Iroiga atĩrĩrĩ wa karĩndĩ na nĩ weno. Nĩ ũgũthomera kana ndĩthomere? Thoma. Aca. Thomera tondũ rĩrĩ. Kagĩ gũthomithia na thome. Na tũkarĩhwo ũndũ ũmwe. Efeso 6 muhari wa kĩ? Muhari wa 4. Ephesians chapter 6 verse 4. Na inyuĩ maitherĩ inyuĩ mũcokete gũkorwo mwĩna low esteem mũgatũma ciana cianyu cimunyararĩrĩ. Na inyuĩ maitherĩ mũtikanarakarie ciana cianyu no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtarĩre ũrĩa wa Mwathani. No kũrera mũcirerage na mũrutanĩre na mũtarĩre o ũrĩa wa Mwathani. Macio nĩ maithe. Fathers. Nĩguo merwo. Nĩ maheo wĩra kana matinaheo? Rĩu nĩ athuri matũthikĩrĩria thaa. Nĩ maheo wĩra kana matinaheo? Na maheo nĩ mũmũmbi. Ngai no akũhe wĩra age gũkũrĩha. Ũcoke ũtige wĩra ũrĩa Ngai akũhete ũthiĩ ũgacaria waku. Kote kũgĩa kĩrumi kĩa mwarimũ. Kĩrumi kĩa mwarimũ ndũĩ nĩ gũtuĩra matarũhĩ ũkĩruta wĩra. Ũtũraga. Nĩ ũrĩa ũthithinire ma. Ti gũthithina. Nĩ ũrĩa ũraruta wĩra mũritũ. Moko momi. Nĩ wĩra kũritũha. Kĩrumi kĩa mwarimũ. Na kĩrĩa kĩngĩ kwanja ũngĩgũtha mwarimũ. Ũgĩaga kĩrumi kĩa broker. Watuĩka we nĩwe broker we gatagatĩ hau between. Umaga kamae nginya rwaka magũrũ kĩrehe ng'ombe. Nĩguo ũrĩa kĩndũ. Nĩguo ũrĩa ciringi 500. Ngai ahe wĩra
wita ithe wa ciana njoke ngacaria ũngĩ mũtikanarakarie cianyu Wakarĩndĩ no kũrera mũcirĩrage na mũrutanĩre ona mũtarĩre ũrĩa wa Mwathani. Ngai ndangĩmwĩta ahotani mũcoke mũhotwo. Tony atwetete Ĩni mũrĩ ahotani. Ngai ndangĩmwĩta atoria mũcoke mũtorio. So we oratorio kuna kasoro mari we orahotwo wirore ndowe no we thutha waku nĩma you don't know tondu ũngĩmenyete tondu wonirio kanithari nĩ nyũmba cia hunjia cia biacara na ũrĩa wakuonirio guo ri endaga ndũgathikuo tondu nĩkuo mũngĩcemania na Ngai. Icu endaga ũthiĩ ũnoge ũtigage gũthiĩ ũmene kanitha ũmene na nĩ mama kĩmena na rege mageciria kanithari nĩ kĩrĩa nĩ pity parties cikoragwo kuo tuoka waruta ũira wĩna kĩeha pastor arega gũkuga heo mbia ndũgũcoka ku ũgathi kũngĩ tondu ũgũthiĩte kũmatha kwenda gũthiĩ kũigwi enewe thomera kĩa mũico no tũtigũthoma kĩngĩ Afilipi Afilisti Ngai ndũnaigua tire andũ etagwo Afilisti Bible ndĩkoragwo niĩ kenyinũke niĩ ndaheirwo baba ti Afilisti Vamos Afilisti. Wagethio nĩ Mrs. Kiama. Ndaire kũigua Afilipi. Afilipi ti Afilisti tu. Wĩcambithagia nĩkĩ kũrĩa nĩguo mũkwete gĩtĩ. Ũkwenda thome Afilipi kĩ? Ũguo nĩ kĩa mũico mũthĩ Afilipi? Chapter 4 verse 13. Afilipi inya 14 itigo nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Ate? Ondambĩrĩria 13 nyambĩrĩrio hau nyambĩrĩria hau. Okay. Nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Ũrĩa akũhe hinya wĩka maũndũ maigana? I can do everything. Oh. Yes. No, ũngĩhota gwĩka everything rĩ. How then can you be defeated? Having low esteem? I should not. Tondu ũndũ wa mbere rĩ nĩ ndaheo hinya nĩ Ngai. Ndaheo hinya nĩ Ngai nĩ kuuga gũtirĩ ũndũ itangĩhota gwĩka tondu thĩinĩ wakwa. Alright? Itigwo? Yeah? Ĩndĩ nĩ mwekire wega nĩ kũgwatanĩra na niĩ. Rĩu ũcio nĩ mũhunjia Paulo ũramera thĩna wakwa. Kĩra acirika ake nĩ mwekire wega nĩ kũgwatanĩra na niĩ thĩna wakwa. Nguga atĩa? Nĩ mwekire wega mũno. You did good. Inyuĩ mwagwatanĩire na ndungata ĩno ya Ngai thĩna wake nĩ acirika ndĩrarĩria. Inyuĩ mwagwatanĩire na Paulo mathĩna-inĩ make nĩ mwekire wega. Nĩ mwekire wega. No garũra thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Na inyuĩ Afilipi nĩ mũĩ inyuĩ ene atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩa mwega wambĩrĩirie kũhunjanĩrio ndoima bũrũri wa Makedonia rĩ gũtirĩ kanitha wagwatanĩire na niĩ ũhoro-inĩ wa kũheana na kwamũkĩra tiga o inyuĩ oiki tondũ ona ndĩ Thesalonike nĩ mwandũmĩire indo cia kũndeithia na ti rĩmwe. Haya kũguo ti hĩndĩ kwanjia kũheanwo. Aca Ngamu ĩno rĩu ratũthikĩrĩria rĩo rĩrĩ yuga ciao itingĩrĩo nĩ ndungata cia Ngai. Ndũikaikũrũke nĩgetha ũrĩkie. No rĩrĩ ti atĩ ngwĩrirĩria o kĩheo kĩanyu nĩ ndutaga wĩra ũrĩa ndĩriragĩria kuona nĩ maciaro marĩa
maingĩhaga makũmũrehere ngatho moimĩte kwĩ Ngai ucio mũsapotaga wĩra wake aromuhe kũringana na ũtonga wake thoma na rĩrĩ indo ciothe ndĩ nacio niĩ ndĩ na indo ciothe no na ngakirĩrĩria ona ngakirĩrĩria by the way nĩnjiganĩtie nĩ ũndũ nĩnyamũkĩrĩte indo iria mwandehithĩirie na Epafrodito nacio ihana ta mũtararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega nĩ ũndũ woguo wothe mwekire rĩ kũrũgama naniĩ kwĩra-inĩ wa Ngai rĩ kũrũgama naniĩ ta kanitha rĩ ona ndiganĩirio nĩ arĩa nĩ ũndũ woguo mwekire rĩ rĩandĩko rĩrĩ nĩ rĩanyu thoma na ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ rĩa kũmũkenia kana na rĩa kũmũkenia thoma verse 19 nĩ ũndũ nĩ mwekire ũguo rĩ rĩu thikĩrĩria nake Ngai wakwa ũrĩa ndungataga rĩ nĩarĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte akĩmũtanahĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri nake Ngai o wa ithe witũ arogocagwo tene na tene amen ĩno ĩmandĩkĩte amen na gĩthũngũ nyũrĩa ya hinya nĩ rimwe nuonaga rimwe twaragia nawe ngarĩra rĩu no ambĩrĩria nĩ nĩkĩ nĩ kwĩrorera andũ aingĩ mũno marũgagĩrĩra kavazi gaka and my God shall supply all your needs according to his riches in glory through Christ Jesus no matinera andũ why his God is going to supply them it is because they were the starters and God was the mover they were the starters nĩo mambire gũsupport Paulo ena moritũ marĩa mothe arĩ namo makamũhoera na makamũtũmanĩra na makona indo iria mamũtũmanĩra ti njiganu magatũma Epafrodito na indo ingĩ na Paulo akamerona icio mwatũmire Epafrodito nacio rĩ nĩ ndamũkĩrire na nĩ ũndũ mwekire ũguo rĩ rĩu nake Ngai ũrĩa ndungatagĩra rĩ arokĩrĩrĩria kũmũhe rĩu mũndũ ũyũ wĩ self esteem yake ĩthĩ rĩ na ndarutaga wĩra wa Ngai rĩ ndaheanaga he Ngai rĩ niĩ ngũrũgama handĩ ndungata Ngai njuge Ngai wakwa mũrathime tondũ nĩkĩ arĩa heana wĩra-inĩ wa Ngai tũheane nĩkĩ arĩa heana ndungata-inĩ cia Ngai mwakĩrirwo mũraheana tũgũre helicopter no ya Bible ndikwaria rĩngĩ ũguo nĩguo ndakwĩra na wĩre Jomo oka ndakageria gũthaka na nĩ kana kũnjarĩria tũtiraheana kanitha mwaregire nĩkĩ you don't nĩguo na pastor nĩ aratonga no mwendaga mwandĩkage mũtikage mwandĩka pastor wĩra wa mĩako kwanyu mũgĩthiĩ thoko nĩgetha mwĩ thoko keraga andũ reke njokange nĩ nyandatiga mũhunjia kĩnjakĩra kiugo kĩa ngũkũ watwarithia gakari kega tugaga atĩa wahoya ngoma wakaka mũciĩ kega ndungata no waiya cia kanitha mũtumia waku ehumba wega anorete nĩ kũrĩa kinya kĩrĩa twana twaku twathiĩ cukuru njega nĩ twahinyĩrĩirio nĩ tũkwaga low self esteem na mwĩragwo atĩrĩrĩ kaingĩ ndũĩ pastor aga kĩndũ augaga heanai no inyuĩ mwaga kĩndũ augaga ũkai ndĩmũhoere that's a fact that's a slogan that's a fact they are foolish people no join them arata kwa nyendete mũno thĩinĩ wa Mwathani tondũ nĩ twahana ta twarĩkia na Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ aromũrathima na arĩ korwo mwamenya ma nĩgetha ma ĩno mũkũmenya ĩmũrute ũkombo-inĩ niĩ nĩ ndaranaga wakarĩndĩ na mũndũ angĩera ndĩmũtare thimũ yakwa nĩ ya kũbook appointment tondũ nĩ ndĩhagia ndagũtara na ndaranagĩra kũrĩa kanitha-inĩ Kasarani rĩu nĩkuo tene ndĩrakoragwo Bruce Spring rĩu nĩ ndathire kanitha-inĩ gwitũ na mũndũ oimagĩra stage ĩtagwo maternity ũgaikũrũka na bara ĩyo nĩũkuona Joy Center nĩ ya green na mũndũ ũngĩenda arathimwo nĩ Ngai onake nĩ ũndũ wa kũndathima namba yakwa nĩ wena
0723 90 5852 gucokera kahora nigetha uhure rwimbo ru tutane rajo moingire 0723 90 5852 Ngai amurathime na mutikae kuguithia esteem yanyu ringi tondu ni mwamenya no wi thutha wanyu. Heaven is behind you. Don't try to have inferiority complex around you. In Jesus mighty name. Wedi nauga uhurire. Yeah, umothe we deep kija nauga in Jesus mighty name. In Jesus mighty name. This is serious. Yeah. Tahure rwimbo rwa mwira jomo aigirire to ndamuona hare. Jaribe ba JB mudhriti kwegi watu humagumu Onesmus Mohi Panuel Wainaina mudita kwa Dimiro Kingori wa magumu. Good evening wa karede geithiria Dr. James atini no tugeithie murithi wa Kangara sana. Mrs. Kiama arauga topic yo ni njega muno Kariki Musofi wa Gathambi Njoroge Trocadero PK wa Mso Mwagika Flora Michael Jogu wa Kiferegwe asante sana. Amen. Keturikiria muthe keturikie tuhano tukimenyaga ati riu muru takweteketie wewe monene waita tira irio gera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova nile ritwa riaku wewe monene waita tira irio gera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova nile ritwa riaku maweko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli thaa ithano muthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka ithatũ peke yake mina kana thaa thita tigitie ndagĩka mũgwanja kengũire gĩtũkĩora rĩu tunamuoklai tunakam Tira maitho na igũrũ Ngai ũcio tũraga muoyo ona ngĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũnai njĩte Ngai ahonie mĩtunda mũrimũ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ narĩo moyanĩire mabanga kũnai thayũ makagĩa na ngoro ikahorera Jomo wa Nyathĩra haha no kanyũndũ wa ĩtagwo Rashoria weekend. How are you doing? I'm very fine. Hi, Bishop. I'm very fine, young man. Don't call me young. Okay. I'm not young. I'm not young. Okay. Yes, call me. I'm very fine. Call me handsome guy. I'm very fine, Dinosaur. Dinosaur, dinosaur. Mweka wega mukite wega here bora thaka hau gure nigwenda urikina ruwa karende wi ruwa Jehova rutumaga honoke rugatuma Deman Kush kaigua wega wow amuthikari ni Junior tena muno rutumaga igue hutia mundu ni athira wega wana atia hingura kirikaniro kiu hingura kirikaniro kiu hingura gwenda turikie na maandiko mukirikie tabarĩra yanyu mwehere haha na uthomere na wanĩrĩre biũ tondũ wĩ ndungata hingũra Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani yes cigana hingũra no hingũra Deuteronomy
tondu wi mundu wa bata no guthoma kana we kana wakarinde Kimani kucia thome no guthoma ikura 23 ne hode verse 23 Amela. Kaina kindu. Kimurage theka ari the Bible. Elagada. Deuteronomy 23. Gucokarithia mathani. 23. Ke nguthomere hari urenda. Hari urenda ni riri. Ni Deuteronomy 28. No 23 verse 30. Verse 1. 23 verse 1. 23 verse 1. No yo yakwa no guguthomera. Hingura. Kana ndekira wakarithia athomera. Asa reke man kucia thome. Ke athome no guthomaga mbere. Reke man kucia thome. Haya. Asa hari reke wakarithia athome. Thoma. Au mani kucia eherania. Thoma na mwathani. Thoma. Ndigithoma. Kare wandikite Bible Haterere. Hey. Modo. Mume. I cannot. We thoma. Thoma. Ni takiri na maguta mauma. Katabare nganyi muthomaga basi imwe na imwe. Muthikiriria thoma 23 verse 1. Mana kuci githoma. Mana kuci thoma. Thomera. Muthomere yakwa. Yakueti yake. No tondu githu tiramutiga nginya. Thome yo ni ndende yo. Nare mwageithio ni PMK Peter Mwangi. Mundu wothe. Abotige. Jomongera kuigua uga wa Ngai ri. Ndira gucokia Ngai. Ongerera kuigua uga wa Ngai ri. Irumi ici nĩ igakurumirira. Na kiria kiuru muno nyonete ya nĩ gĩkĩ kĩa verse 30. Kũgũra nĩ ũkagũra mũirĩtu. No nĩ mũndũ ũngĩ ũgakoma nake. Ndainuka. Thaka tu na Ngai. Gũtiranyarara peci. Thikiria Sion Mande. Thoma imakwa. Mundu wothe ki. Tuna na mande thiririka. Have a beautiful weekend. Monene vaita tira irio gera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova nile ritwa riaku we monene vaita tira irio gera ya nyinge wendo ngegetaririka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero Yetuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wee ndũngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju
Moraiko ke aujuge aujuga mae garamondo ongeji kia kuanyone Moraika gokanojere ona wekwere nojere mwe kiriga koya nojere ge wendo gegetarereka Jehova nele ore toale aku munene waita chira irio gera yande nyinge wendo gegetarereka maundu maria wekaga ni manene ndugetarereka Jehova ndugetuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩaka maitho kiuga getha mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku Muthamaki wale na igweta Ngai kirwara mũrimũ wa mango kiuga getha mbecoro nani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai Chena irio gera yande nyinge wendo gegetarereka Alinenema kai ale mire marifitare daone ire ke ongonaine oneo ale otira yaku shoiria nato ilento eto ngagana yo ngagamwehoko nore iro ke ongonaine oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohene mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ irio geraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩoneire na maitho makwa ũguo nĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga ũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova
ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ All right, thank you so much. Asante sana Gathocĩa Mwanya. Gathocĩa Mwanya muthikĩria wa Inooro FM. Asante sana. Rĩakwa nĩ Jomo Wanyathira nĩndoka. Gathocĩa Njiengia nĩ njĩtagwo Joshua Nyathi. Gathocĩa Mwanya kũrĩ mũndũ gwĩtwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Nĩ ndotũrĩthia wega thĩinĩ wa tabarĩra ya hutia mũndũ mũkĩrĩa mũndũ gwĩtwo Pastor kana Bishop Pastor Paul Kuria. Thĩinĩ tabarĩra ya hutia mũndũ. Good. Rĩu tabarĩra ya kirika yake ndĩgwĩtwo tũracũrie rĩu twĩ hamwe niĩ nawe ciande wega thaa cia gũtigana ndagĩtarĩ kũraihu ĩkongea thimũ ciaku 1 2 3 tũrane welcome ndukadei kajukana mabosi kuma miae welcome igua mabosku igua fujo igua kũrĩa kũhana aya thaa ici ciarĩtega nĩ thaa thiteka tũkĩendaika nĩ mũgwanja ũgũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mũciĩ nĩguo tũkinotana tũsonge nayo hadi tamati igua rĩu igua sasa Jomo wacha kuacha nĩngwenda gorogio thimũ ciaku 1 2 3 tũrane welcome oigĩrĩtu Jomo wacho. Hello Inooro. Jambo. Yo na muturu kumaza mada. Welcome my brother. Ako Joy mmoja. Joy. Jana kedi. Dia masera make ni. Kajurie kuria Joy ali ni intratiganire officially but me and Joy it's over and out. Hello Inooro. Hello. Jambo. Hello Inooro. Jambo. Leo umekuja na ukali ya. Unauliza. Maboko yako inaleta shida aje? Ida zima inaleta shida. Modhoro ginya masikithie mudu. Unakuja na ukuruhu. Na ng'ombe kuma Nyauriri. Yes. Tutia igukaribithia nigetha tũracurie. Ati ndutagaja. Usonge na. Ati Joy yako. Nidi korio kuria Joy ali sitaki mambo ya mtu. Mudu ndikwenda ni mudu arehe tawa ndikwenda. Ndĩrenda thayo. Hello Inooro. Hello Jambo. Mzuri sana nimekuwa gazeti. Yes. Alikuwa pale mkoani wa Kenya. Bado nilikuwa mtambo sana kusikiza. Asanta. Ndio zikiwa over studio. Yana baby chapoita tu. Duthi kana baby. Wewe atibia kote tu. Ayai. Abeleta kote. Abeleta wangeshi. Abeleta wangimo. Yes. Kitaturi. Itakuwa ajiro. Winatumia tatu. Niko na tatu jamo. Na othe ni yaku.
Ngoma kwa mrea kwa. Na maikara ko othe atatu atumia aku atatu. O mundu ari yake. Uko makira. Ru ukomaga ku thaici ukomete kwa mutumia mbere kana wa kere. Umuthi chemeci yake. Umuthi ukomete kwa mutumia mbere kana wa kere. Utia kubita bikoba. Okole guthikira guthire. Umuthi ukomete kwa mutumia wa mbere kana wa kere kana wa gatatu. Ndwa mwisho gachugwa. Atia. Gachugwa. Ke hau gacungwa. Niko ndia kinya. Niko radio yako. Takanegere thimu twarie nako gacungwa gaku. Atoni ndia thiko college. Negera mutumia aku twarie nake ucio wa gatatu. Nire kamera. Nire. Autaga wira uriku? Okay. Chule. Umani wa mama boga. Asante. Tugolo. Asante baba yangu. Thank you. We niĩ nawe nĩ twahana niĩ ndĩ werĩ niĩ ndĩ watumia tu. Only two. Ankeo. Wakere. Ewangai. Yene nogete. Igweterera. Nangoja humiza matumbo. Kwendo ni muhiu. Takagwatira. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao. Thitima yakwa nerohagia mundu. Gitanda giakwa ni kia ngoroba. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Witaga switi ukamboeka. Ndakwira I love you ndwendaga gucokia. Uherithagia na wendo niki. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao. Thitima yakwa nerohagia mundu. Gitanda giakwa ni kia ngoroba. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Gatosh salimiana chaka Yene ngwendete na ndwitikagia. Ndoira ngwiraga na ngakwania na cieko. Senjia meciria uhe kamweke. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao. Thitima yakwa nerohagia mundu. Gitanda giakwa ni kia ngoroba. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Wajiko sunset ndutheithi uyu yendire muru ndugetigire. Ewa kanitha na nenyina gakwaya. Ingienda kwiria Ngai arakare. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo. Ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao. Thitima yakwa nerohagia mundu. Gitanda giakwa ni kia ngoroba. Saria muthenya ukengonie wendo. Saria muthenya ukengonie wendo.
Saria muthenya Saria muthenya Yoka gwakwa Ni wa kanitha Ni wa Ngai Wakwero Over Studio 56 Madebe Saria muthenya Alright, Saria muthenya Tego Jose Na Jose ni Wagahi Jose Wagahi Rĩbũra tũkinyire wega theka nĩ thaa thita tukĩrĩka nĩ 13 ku nĩko Inooro FM mũciĩ tũkino twana just igwe tu oka ũndũ tu ndeje motia kwaria gĩthũku ati just kind but who should jamotiga wana aliye gĩkũyũ nĩ ũndũ back to kana due to public demand rĩbũra wa Sariogi acha yazo tena hebu tuisikie tena si ndio sindikatamu thank you Saria muthenya uko cere gwakwa Ewa Ngai Yene nogete Igweterera Nangoja humiza matumbo Kwendo ni muhiu Takagwatira Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa Nikia ngorofa Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Witaga switi Ukamboeka Ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia Uherithagia Na wendo nĩkĩ Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa Nikia ngorofa Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Gatwash Salimiana chaka Yene ngwendete Na ndwĩtĩkagia Ndoira ngwĩraga Na ngakwania na ciĩko Cenjia meciria Uhe kamweke Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa Nikia ngorofa Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Wajiko wa sunset Ndutheithi oyu Niendire mburu Ndugetigire Ewa kanitha na nenyina gakwaya Ingenda kwĩria Ngai arakare Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie wendo Yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa Nikia ngorofa Saria muthenya Ukengunie wendo Saria muthenya Ukengunie
saria muthenya yoka gwakwa ewa kanitha ewa ngai wakwero over Studio 56 Madebe saria muthenya All right, thank you so much. Thadi teke tukideka ni mirongo iri na koko chagulite nishine kwina wina urefe mushiwo tukinotana jitagoja mwanya thira tunasonga nayo hadi tamati ndiko lidadere titu ya utuko wa muthe na ndiko deika jukana mabosi kumami yae ni undu wa maundu matiganite igwa security igwa madogi mami yae. Thank you naradha makini mitaboine, thank you so much, no apenda tena sana nyinyi wote ni wangu Inoro shesheni hakuwe nawe. Thank you so much Ankeo. Haya Inoro shesheni hakuwe nawe. Naradha makini mitaboine, thank you so much, nyinyi ni watu wa nguvu tena sana, tunasonga nayo tukisonga nayo hadi damati deda ukogyo wathi musheku imwe igiri thatu iraturane atiriri jomo atiriri wewe hau nide haha na wewe hau sisi wote ni wetu si ndio jamo withayo ndithayo mwingi muno makiria thabira kana uthakire ribo rwa Joy wa Macharia Tijaba ukiitisha mimi na kujenga nidire wiru ukiitisha mimi na kujenga Joy wa Macharia na baadhi tuliachana. Are you aware? Mimi and Joy, we are officially done. Reggae time. Joy wa Macharia. Iwago de damburago takerenda matu. Rodio miroro ranjareria na runeroku. Irena heo gidio rangia mokikonge. Rambeka na emero mona bonire duda. Chungi atena nieti njambanda kona na maido. Kanyitereire na duda konyitete siende. Ike no vio ninge moshirie na oge. Denge ona wamedhambia no irendunga. Giandona gatare iroto Tingia menyire tigandoni renguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Noka inoko kenungaga tatairia rori Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irendunga Kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Ronjio nongero temidie higaine Kaiwangesha ya ndege ya kuria kana konyo Onoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena niye
rikagereria mwana kendo kanige karaka kwa mona gakae wangorokie Kidendo ire nduereire kama hona ndimenye Chungi ate na nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na dudha konyitete siende Keno vio ninge mushiria na oge Dengeo na wamedha mbieno ire nunga Chungi ate na nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na dudha konyitete siende Keno vio ninge mushiria na oge Dengeo na wamedha mbieno ire nunga Tigane maya mandore amanyendete na thacia kuva padera lewa koninwa Royal Sound. Chege music Gayoke nyumbani woe kuria katura Ni woe wega thino ihu iliongo ati Tigane mahaya mandore amanyendete na thacia kuva padera lewa konino Tigane mahaya mandore amanyendete na thacia kuva padera lewa konino Padera lewa konino Gaciaro nĩ maitwo kĩndwara kanitha-inĩ ngigĩrĩrwo moko njeheranio na ũgwati Tigane mahoya ma maitũ na tha ciaku ingĩrĩ kaburi gĩaku irendio mũnini Tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo Tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo Tigane we Ngai wakwa Ndagimaranga ngĩmenya wega na ũru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ Tigane mataro ma maitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ Tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo Tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo Thank you Ngai Tigane mangĩrarĩa kũnina
tigane mahoya andå arä a manyendete menya nä waheire kĩheo kĩa ũini nacio thũ ciakwa ikĩona njatendwo gĩcaina matikomaga magĩciria ũrĩ kĩhuka mararaga magĩthiĩ no tukũmanine tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩra rĩ wa kũninwo tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩra rĩ wa kũninwo tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩra rĩ wa kũninwo tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩra rĩ wa kũninwo ũine kĩongo tũra njugaga tigane we na tha ciaku Ngai tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩra rĩ wa kũninwo tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na tha ciaku baba ndĩra rĩ wa kũninwo. All right, thank you so much. How are you doing? How are you as we fiti? Ni fiti vega tukisonga nayo hadi tamati. Good wana. Dikana na dele tito ya tuko wa mu thika itakia daika ni mirongo itatu gukundisha sheni ya kuina Inooro FM mushi. No tugino tana no ririkane ati maundu mothe mokite wega miaka ni mirongo iri na iri. Birthday ya Inooro FM twina birthday tu tiriri mikairi na iri 22 years kumariria station ya Inooro FM ya kiambiririe gacokia gatho tondu we mundu wa bata miaka yothe ukoretwo wi hamwe na ithui ukoretwo ugituthikiriria na wakorwo ati we maundu maku mothe ukoragwo wihokeire Inooro FM ucio ti undu wa kawaida ni undu wa bata orokuga tu ngamwe guture kurathimite na hindi cio the 22 years ile tukiuga ati ni happy birthday onawe we waho na gukenererwo na gukenerera na kuga ati ithuothe hamwe kana gaka nĩ gaitũ sindio ucio nĩ ũndũ wa bata sindio. Good one, thank you. Wewe Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM igwa rĩu igwa sasa akĩrĩ nĩguo thathiĩte kaitũkia dakika nĩ mĩrongo ĩtatũ na ithano. Wacha nichukue simu yako tuambiane hello tubonge Halo Inooro. Halo. Jambo. Halo Inooro. Halo. Hey. Walo atia jambo. Dina thaĩ mũingĩ mũno makĩria nanga na yours. Oi, tie na oru thatio Eh. Ui mandũraga kũgeragia ibiri Saturday mana tũrĩ woya. Kiangari kwa tiriri. Kũrĩ ukumania mwenda wa Saturday na iguo tohima oya. Finally nĩ aingĩra.
Ngai thank you muno ndĩragwo Jeni kuma Gĩthũrai. Yes. Nĩndĩrage gũthikĩrĩria. Asante sana. Wĩtagwo atĩa kũracoria? Tũracoria twĩ hamwe ithuothe. Ni thank you muno Ngai akũrathime. Asante sana mama yangu. Nĩ wega muno. Wĩ Gĩthũrai gĩa 44 kana gĩa 45? 45. 45. Ndũkĩmageithie kũndũ kũu. Kamageithia gwakia thaa ici netoro niĩ nĩ kwĩrutĩra gũthikĩrĩria. Tageithia andũ erĩ atatũ. Kũgeithia maĩndo tarĩ na gũkũ gwĩtagwo biacara. Yes. Njoke ngeithia nyina Nyambura arĩ Mũthurwa. Na nyina Njoki arĩ Kĩo ũrĩa ndutagĩra. Marare wega na thayũ wa Ngai. Yes. Thank you muno Ngai akũrathime. Yeah. Haya, jemo wewe mwega nina gaye mejuma na makiria thakira rwimbo rwa mundu gitu Gacathi Wathu ukitisha mimi na kujenga tondu wi mundu wa bata njokeria higo ya mia. Ndagĩtarĩ mũkundi tageithĩka thutha wa ngeithi baba taigua horo ũyũ nguĩte na mũkwa nĩ Hadija mũka wa mũrũ wa maitũ Gĩciri ũĩ ũrĩa wĩ ngumo ta ya ndegwa ndũi tũtinoka nĩ ũndũ wa ndwari hũi ndũkanoge ũgĩtherũkia cindano Oyo mũtumia nĩerĩga kũgĩa thĩna wa higo kĩruto gĩkĩrwo ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunye Hadija higo yakwa ũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji ũĩ kamũira ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo Kandeteraini Oyo mehia keretia musukani Konyarira musina itora igimae Thaisi Gĩciri witũ arĩ Mathare Oi ngira jweti mugima mane athira Nguigua gũkwa ndariri kana ikeno Ciarĩ gwitũ Hadija tanahika Rĩrĩa ũkire ona wingĩ tarĩ thiru Rũmena rũkiura gwitũ tambura Ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunye Hadija higo yakwa ũne na ũnjikĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji ũĩ kamwĩria ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo Ndamũkora kĩwambĩ gĩganama nginya nĩarũkĩtie mabati manyũmba thaitũ ciothe gũtirĩ kĩndũ atigia ũĩ na hĩndĩ ĩyo mũrũme arĩ Mathare baba na maitũ matiuma hakuhĩ naria maitũ gũtirĩ ũngĩmwarĩria kuma kure gaitwa kauna kogoro atĩ nĩ kauna kĩgwa gwake mũciĩ ũrĩa ndĩrenda ũndeithie ndagĩtarĩ nĩ ũmunye Hadija higo yakwa ũne na ũnjĩkĩrie kamũnyore-inĩ gaka ndathiĩ mũciĩ ndĩmĩikie burinji ũĩ kamwĩria ndĩcirie ũrĩa ngwĩka nayo
ndetie na ma Ginya tokore deirio ne wa subue Endirie makiria ciothe na kiro Oi, uria wari na githenya kihagia Akihika gwitungu igumite jera Nego poisoni ciana cia tatawe Ona moro wa maitu akimuhikia Na tueririe engire otakirimo Uria ndirenda undeithie ndagitari Niumunya ndinya higo yakwa one Na unjikirie kamunyoreire gaka Ndathie mucii ndimikie buriji Oi, amwire ati cinya ria gwika nayo Mena komai Osagore ni kavao e koma Gatumia karore ta kore kaita Itora kuiya tumia digwa Oi, ne kuiya rome amo isokoraga Gerete kinya kanitha kare mai Ndetia kesha gatarura darama Mojoka kurehe maoya gwito Gutiro tainukaga na ruhara Nikiondoga higo yakwa ndietigae Ona wenda kibaro nimetigae Nindahitire nikuhe ngoma wako Gukua mori otakigwa nindarega Oi, kioje gikirie muthio gya thibo Nindahitire nikuhe ngoma wako Gukua mori otakigwa nindarega Oi, kioje gikirie muthio gya thibo
washathi wathu aya thali takatigia daika nikigana daika nä mä rongo ĩna na ithathatũ ũguo nĩ kuonania atĩ daika nĩ 15 14 ciahande wega thaa mũgwanja gũkũ cagũrĩte ceceni akuhĩ nawe mũciĩ nĩguo tũginotana. Iguale Igua sasa Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Bob Mwatha wa Mũkomboki. Jamo, good morning. Ndikuwa ucio nĩ mũndũ ũgĩtwo Mwangi Ndawa. Ajũrĩa makoro kũrĩa kũndũ ũgĩtwo Marigiti. Haya, mũndũ ũgĩtwo Joshua Kamũthamaki Kamwama speaker akĩreguna wakahatia Mũrang'a. Igua sasa njomo wacha kuwacha Thadi teka tukire gari mirongo ina na inyanya. Thank you so much, Patient Jerry. Kebona karuga duberi. Haya basi tiro tagaja tutite wega otawe. Jomwanya thirana Bosco nitutwarana ikinya gwe kinya tafarira-ini ni tafarira ya rashuria uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Osia Chamba Junior, wacha ilie baba. Kwani denegere kuona newe wakakonjaria gwakwa woka na nduthio na ndumambia watera ngurihere neke kioruna newe oigaga kirabu gotoruma ona no munyaka wanyona ingira mama torugere Kongwa moruke wangi moke nunga torotina yokuria inoria goe mando kiaro mirengi mai torotina wainga gati oreaga kimeka ta keni keigoro torotina karibu nyumbani okay magi wa magdiv igwema yaku yathire na kutondo woka na nduthi
arume aria makumaga thutha kirabu mathireko aingi aria warumithagia mukaguo mathire nako njira no ni prank mani no hatire na kamera hii ngoko ngoigwa muruke wa kimoke nunga torotina yukuria ino ria koe mandu ngiarumire ngimae torotina oigaga ti uria kimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani wacha ilie baba ndani wa Crucial Event Tools and Services Nemagutire pesa nyingi akorwo niwe waharire wathiaga kiro metha iguru nukehura na ngiri ukatira ndimakerure na moko ndige na ngiri ndaririkana thina gwakwa ngamahura takurahia goko kwaigua muruke wa kimoke nunga torotina nyukuria ino ria koe mandu ngiarumire ngimae torotina waigaga ti uria kimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani Maina wa Young Line Clearing and Forwarding niyo nyonagira kioi wa murera igwe murigo Dufeno konywa kaneso kionde tigiro kimenywa watire ugaga yagereirwo gwithambaga maguru turungi watiraga twithambe nayo tuthire ndutu kuhara nikwega ngikorwo niguo gwa gutire mundu goko ngoigwa muruke wa kimoke nunga torotina yukuria ino ria koe mandu ngiarumire ngimae torotina waigaga ti uria kimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani Ongethire kirabu koria thoguo kumuthigithania ukauga enderio na kanywere kwigecia rika riake riu nania mathunire kirathimo kuruta nako wiharirie gukanywira gwithamba ni kuruta nguo goko ngoigwa muruke wa kimoke nunga torotina nyukuria ino ria koe mandu ngiarumire ngimae torotina waigaga ti uria kimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani Jasper Gachunga Simba wa Roysambu Igwema Maina Kai Buchari Maroroi Nioni momona neko thagia ndu tondu wina mbia geithagia aria muri nao mang'otore ni mathiraga no heage bamiri gitio nio karigia nayo arata magutiganiria mundu arikagiria mucii goko ngoigwa muruke wa kimoke nunga torotina yukuria ino ria koe mandu ngiarumire ngimae torotina waigaga ti uria kimeka hata keni kia iguru torotina karibu nyumbani ale Osia Chamba Junior wacha ilie baba MC Hype Mash #1 in USA geithageria mama bia munoma no kamwiraga ni kuigirira Shiro wa mabati kaire tugate tonyere igwe Fide igwema Fide simo irore ne baba Mutonga B Johnson Igwe morigo
Kobioria. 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 Ale. Maitoruse. Igwema. Anguka nayo. Santa Wega. Shoba Junior. Shoba Junior kina gia mwana ela wajelie mbamba good one. Ribo tukinyalia rudeka ni thatunila shihada wega tha mugwanja cia utuku nitukani rucini ni utuku. Santa Wega. Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Mucie watu ginotana. Basi tirutagacha gunigo kihana mathaa magithietie oro wega ta wega. Na gaisho gigatho ndu ambejeshi othe kire mitambo-ini tondu wishagora ati mutambo-ini Oro FM ati gatiga maundu maku mothe no gatiga indo ciaku ciothe no gatiga ndeto ciaku ciothe ukitutirithania nawe ucio ti undu wa kawaida ama njiga show in between. Na hivi karibuni nitaindanagira na mundu gitwa Show in Between. Na tigeti oro hanini. Ni na Show in Between ko de kurehagira tabarira ya Rashoria. Ni na Show he. Da mundu mwethiagirwo gugituka. Lazima tutakaa pamoja na yeye. Ande here njene icio akoragwo nacio njira thina njene nyingi. John Gitema, how are you doing? Agesho ke governor do all the akule kulugito St. Lucie Center. St. Lucie Center is ni mwaki wako ndukuri agwitwo Karuga Dube. Mwaki wa Lucie Center, how are you doing? Mide wa mwaki ushi. Jemo wethayo ndithayo mwingi muno makirithakira nyimbo cia gatoreki. Arawe here hau. Inde huru. Wanyadira wewa thayo. Thayo no githirie mundu gituma ceri mukurino. Cirinjira wake huyo Mwangi Njogo na mundu gitwo Murithi Cema. Itago Michael Dego kana waru. Mabarabara-ini rungu rwa muti. Jomo thakire mweru wa Kiarutara Nairobi ni kiawara tuigue na arata akwa othe. Mundu gitwo Maina wa Ng'angara. Jema hudiri moroga mundu gitwo Shiro wa GP sawa mimi nakuchezea ukidisha mimi nakupa ati hae shohi hae sawa utiri takulia mwana kuma mwena wa Kariamu zini gashara wa Kireita azide mekagalini copy and paste by the digo sokolo messages yako korogo copy and paste Leka kaundu keru o muthenya hai njomo sinditamaika kuma Saudi ni mitambo-ini muno makiria turacuri twi hamwe. Thank you. Messages yako copy and paste shuni torekana nacio cio ni roho muru muno copy and pasting atore urandikite ira na guo andika umuthi tuned following ici ciothe ndikaandeganite nacio ciothe sawa tugitharina ndeka oro hiyo. Hai njomo turameka kutoka Saudi, asante sana. Hi, I'm a single man kutoka upande wa Maua, looking for a serious and mature lady to settle and can be from any community
Any connection please. So if so, piana na beagu saa sini bude kutoa Joseph kilimwena wa Maua County. Daraka jana miaka igana. Yala mudo. Wewe hau no wede mudo wakuba kule mwena wa Meru. Anilia nani andika message icio oro hau ndaisoma. Hi JB aka Baba Edi kumwena wa Maua raja tinde tena sana. Laishi nishiadite wega ni thaa thita twabe turugie ithaa thaa thita hitukitie ndagika oro imwe jitagoja mwanya thirani Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Dama Ruo Bibi Nama Gefusha gefushoia Noiga direnda gũkuona Ngũria ĩno nĩyo nyũmba Ũtũire ũndũmagĩra Mĩaka ĩtatũ niĩ mandĩnja Bũrũri we nĩyo tarĩngĩ Ngĩrĩo nĩ heho nyingĩ Mwana wene niĩ ndĩ soja Thithino yakwa ya ruo Woima nĩyo rĩrathĩ Na mateso niĩ ngereire Andũ aitũma niĩ ndĩ ngabu Thithino yakwa ya ruo Wamĩanaga mana ikeno Thithino yakwa ya ruo Wamĩanaga mana ikeno Noria twakĩiguithanĩirie Gũtiga nyambe thiĩ ngabu Na rĩtuone maica maitũ Ũikana no macenjie Waheire mwĩhoko mũingĩ Ũrĩa ũkũrora mũciĩ ũyũ Hagina Kisii waheire Twĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege Thithino yakwa ya ruo Woima nĩyo rĩrathĩ Na mateso niĩ ngereire Andũ aitũma niĩ ndĩ ngabu Thithino yakwa ya ruo Wamĩanaga mana ikeno Thithino yakwa ya ruo Wamĩanaga mana ikeno Mheshimiwa Mugambi wa Roysambu salimia Danmar Nadhani na mĩeri ĩtatũ Tũgĩcira twake nyũmba O kĩrĩa ndathũkũmaga
gatumaga ngetigoguo nyumba itu yambĩrĩria ũkĩanjia gũtũma mbica ndacionaga niĩ ngakena na ngagĩa kĩo makĩria thithino yakwa ya ruo woima nĩyorĩra thĩ na mateso niĩ ngereire andũ aitũma niĩ ndĩ ngabu thithino yakwa ya ruo wamĩanaga mana ikeno thithino yakwa ya ruo wamĩanaga mana ikeno Jasper Gashunga, Roy Sambuwan, Salimia John Fonplace. Nakinya madaiwa kũgũa akorwo ĩno nĩyo nyũmba githĩ mbica icio tũmaga ũtũire ũhũraga ciene ndakwĩraga mami acere ũkanjĩra nyambe hosti nĩtũka mũsapuraisi nyũmba itũ mayarĩka thithino yakwa ya ruo woima nĩyorĩra thĩ na mateso niĩ ngereire andũ aitũ niĩ ndĩ ngabu thithino yakwa ya ruo wamĩanaga mana ikeno thithino yakwa ya ruo wamĩanaga mana ikeno Mofamu wa maovakado Geithĩria Saimo wa matinga ndiĩkũhutia mana guoko ngũkwĩra wĩthiĩre thayũ wathiĩ ũkarĩhĩrwo thĩ ĩno no moko ndũnakĩnyuna ũtũire ũrĩaga mbeca thithino itũ tũrĩ nja mũndũ acoka no maithori ũmenyage nĩ ũkarĩa thithino yakwa ya ruo woima nĩyorĩra thĩ na mateso niĩ ngereire andũ aitũma niĩ ndĩ ngabu thithino yakwa ya ruo wamĩanaga mana ikeno thithino yakwa ya ruo wamĩanaga mana ikeno Mamake Boys Geithia Chris James Psycho Motor Maina True Bros Salimia Wambui Beauty Parlor Saimo wa Motherland Security Salimia Washira sana Ruo Dama Timo ya doka Asante wega 90k kamso na by the way rwimbo ni brand new song na mũndũ gĩtwo 90k kamso rĩna thikũ ĩmwe raumire ira by the way imetoka jana ruo vivi thigino ĩtagwo thithino ya gaf rwimbo rũu nĩ rwa arĩa othe makoragwo makĩrĩ mabũrũri ma nanja arĩa makoragwo thĩinĩ wa gulf countries arĩa makĩrĩ mwena wa Qatar arĩa mwena wa Doha arĩa koragwo mwena wa kũndũ gwĩtwo Dubai arĩa mathiaga ũguo magĩthũkũma mbeca ciao mecirĩtie atĩ arĩa matiga gũkũ atĩ nĩ megũkorwo hihi makĩmarũmbũria indo ciao ithuĩ na ithuĩ gũkũ no gũtwambũra indo ciao tunakura mali yenu watu wa gaf mali yenu tunakula vizuri alafu kikuja hapa hakuna kitu umebakisha hakuna indo ciothe ati no bica ndĩrakũhũrĩra mbica cia gũkorwo ati ndĩragwakĩra nyũmba hakuna
Aliothe mako makiri mwena wa Gaf kwa murathime akina Kolo, akina John Gitema, akina mudogo to Eve Gitema, akina Junior. Na yeye mathuka makindo mutigatuheoke muno. Ithie mothire muna twina mukundo guku. Mutigatuheoke. Wana mwatu mabeza cianyu no to guciria. Poleni sana. Ni tuhitagie muno by the way, tunakoseaga sana. Tunakosea. Due to public demand, liboro ule mudogo tu na itikika amso. Romire mwena waira itakuwa dhidhino ya Gaf. Wacha isonge tena. Ruwa. Dhidhi. Dago hivi adhimo. Tusikubali. Lirikana ngai ati andu acio magithie mabũrũri mau manaja mukoo magithie gwetha wagĩrĩru ngetha mũndũ arũgame na mũciĩ wake na ciana ciake na itikei Kamso liboro ira reto thithino ya Gafa gefusha nigefushori toiga direnda gũkuona guria ĩno nĩyo nyũmba otoire udumagira miaka 3 nie madeja bũrũri we nĩ otarĩgi ngĩrĩo nĩ heho nyingĩ mwana wene niĩ ndĩ soja thithino yakwa ya ruo woima nĩyorĩra thĩ na mateso niĩ ngereire adaitomanie de Gafu Divino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Divino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Noria kwa kengwitha neirie Kotiganya bebie Gafu Naletwa ne maisha maito Oikana no masetie Waheire mwihoko muige Urio kurora muci uyu Hagina kisi waheire Tweke wanja-ini kia ndege Divino yakwa ya ruo Woima nĩyorĩra thĩ na mateso niĩ ngereire andũ aitũma niĩ ndĩ Gafu Divino yakwa ya ruo wamianaga mana ikeno Divino yakwa ya ruo wamianaga mana ikeno Mheshimiwa Mugambi wa Roysambu salimia Danmar Nadani na meri 3 tũgĩcira twake nyũmba okĩrĩa ndathũkũmaga ndatũmaga ngetiga ũguo nyũmba itũ yambĩrĩria ũkĩanjia gũtũma mbica ndacionaga niĩ ngakena Nagaria kĩo makĩria Divino yakwa ya ruo Woima nĩyorĩra thĩ na mateso niĩ ngereire andũ aitũma niĩ ndĩ Gafu Divino yakwa ya ruo wamianaga mana ikeno Divino yakwa ya ruo wamianaga mana ikeno Jasper Gashunga Roysambu 1 salimia John Fon Place Nakinya madaigua kũgũa akorwo ĩno nĩyo nyũmba githe mbica icio tũmaga ũtũire ũhũraga ciene ndakwĩraga mami acere ukajira nyambe hosti nitoka musapuraisi
nyumba itu mayarika ithino yakwa ya ruo uimane orira thi na mateso niegereire andũ aitũ niĩ ndĩ ngabu thithino yakwa ya ruo wamianaga mana igeno thithino yakwa ya ruo wamianaga mana igeno mofamu wa maovakado geithĩria Saimo wa Matinga ndĩkũhutia mana guoko ngũkwĩra wĩthiĩre thayũ wathi ũkarĩhĩrwo thĩ ĩno no moko ndũnakĩnyuna wĩtũire ũrĩaga mbeca ithino itũ tũrĩ nja mũndũ acoka no maithori ũmenyage nĩ ũkarĩha ithino yakwa ya ruo uimane orĩra thĩ na mateso niegereire andũ aitũ maniĩ ndĩ ngabu ithino yakwa ya ruo wamianaga mana ikeno ithino yakwa ya ruo wamianaga mana ikeno Mamake Boys Geithia Grace James Psycho Motor Maina True Bros Salimia Wambui Beauty Parlor Saimo wa Motherland Security Salimia Washira sana Ruo Dama Timo ya doka Geithia Murage wamianaga mana igeno thithino yakwa ya ruo wamianaga mana igeno mofamu wa maovakado geithĩria Saimo wa Matinga ndĩkũhutia mana guoko ngũkwĩra wĩthiĩre thayũ wathi ũkarĩhĩrwo thĩ ĩno no moko ndũnakĩnyuna wĩtũire ũrĩaga mbeca ithino itũ tũrĩ nja mũndũ acoka no maithori ũmenyage nĩ ũkarĩha ithino yakwa ya ruo uimane orĩra thĩ na mateso niegereire andũ aitũ maniĩ ndĩ ngabu ithino yakwa ya ruo wamianaga mana ikeno ithino yakwa ya ruo wamianaga mana ikeno Mamake Boys Geithia Grace James Psycho Motor Maina True Bros Salimia Wambui Beauty Parlor Saimo wa Motherland Security Salimia Washira sana Ruo Dama Timo ya doka Geithia Murage wambateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe. Hey pretty lady, I'm talking to you.
ngeithagia nake nenyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Ndĩrakũigagĩra cabi rũa-inĩ no rĩrĩa ũngĩenda gũka kuona movie rĩmwe ndũngĩruta na gambuti ngĩinũka kũranunga kwa mahuti ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene no caria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Jose Tonito Geithĩria Jojo Kairĩtu gaitũ mĩaka mĩingĩ agakĩrugĩra na gũkũmagwo ngĩtia onda kambĩ no rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene no caria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. MC JC Geithĩria Dayo Wadite Kiona cũcũ akĩmatha gũgatuka ethete kinya ngari agĩthuka atumia aratake na tata nduta magĩre nguo menywo ndanakunga ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene no caria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Johnny wa Fortress Geithĩria Engineer Day Def Kenya Wĩra makinĩgũragũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica ubaiwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga no rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene no caria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. John Steve Jetera Isaac wewe Kiarie ndagĩtarĩ nĩwona kĩara kĩa njoki Dani Nail Doctor nĩwonete ngonyo mũrĩithi wa Kwĩrũ Studio 56 Dani a Sunset Homes Mombaga kuhana atĩa iko holiday Gonyo. Hey, thank you so much. SP Chege. Good one. Ravita. Ikatoke ithaa rimwe na ndeka 26 guriko ni atithaa mugoja itukiti ndeka 26 kogo cagurite ni ceceni hakuhi nawe mucini utugino tana Inoro FM iria kwa na jaba o iria dito muno makiria ajetagwo Jomo wa Nyathira. How are you doing?
Mboka Digital, how are you doing? Ukoaje? Jolly Gitema Kilimuna Wakatal Doha DJ Mark George Musabiri. Hai njamo zweni maura kuma makutano ya Edemaravin ya Kilimuna wa Baringo. Niko ndani tena sana. Hai njamo, salimia mimi. Anaitwa Francis Njiro kutoka Makima Wondi mbele ya Mbere South Embu County. Asanta. Kejua idhimusi yako. Tubonga bonge. Uniambie uko pande gani. Uncle Bogu, how are you doing, Afo? Adi dia wegai. Halinara. Jomo Wanyazira. Oyo ni. Eke goire. Nejugire SMS ya be kinye mbere. Anehu. Odo mwoko no amenya eke goire. Yes. Wako nduaga kuria mbere ti gukorokai. Togu. Na mwanjiro muru no waiti moe. Mwajo. Nokai ne makenya mbere ire. Anehu. Andi ngakihũthĩra kiugo kĩrĩa gĩtagwo gũcererwo ti gũtĩra. Takwĩra. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo na Macharia Mũkũrinũ rĩ. Wa Kamano mũrĩithi Chema nĩ ndamũigua. Yes. Ruce wa ciana. Macikarabu rĩ. Yes. Ũndũ ũcio nĩ ũramakia kaĩ kirĩte atĩa na mũndũ ũyũ gwĩtwo Gĩtonga ũyũ wa Mĩrũ rĩ. No tũkũmwetha dadi. Nĩ mearahũre. Arabu rĩ. Yes. Hey mabosko maya mangĩ umahairio macũga kana nĩ atĩa? Maya metoro. Na reke ngwĩre. Rĩa bosko yaheo irio rĩ. Ikũrite ritaga. Wewe ici tingĩrita. Ai no ĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ĩmwe nĩwe ĩrarangĩra. Atĩa. Ici ingĩ itie irokĩra kana ciũkĩraga ikĩrũma mũndũ. Nĩtũgwethera nacio. Thayũ. Ucio nĩ Maikonde kana waru rungu rwa muti. O harĩa Nyamacaki rungu rwa muti. Asante sana. Tũkwaranĩria. Jemo ithayo thakira rumwe rwa MK Ithiro. Big fire. Hane onje kwa kurega tuande igongona rĩa wendo witũ tuoe mwathani atoe matukũ naguo wendo witũ tuoere ĩiti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tugatigithanio ũinĩ gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku tũcioere tugatigithanio ũinĩ gĩkuũ Michael Gĩcheni na rũrũ kinyĩrie rigiji Kaiga kakawanie dirikana kũrĩa twarutanirie rũgendo rũraihu tũtwaranĩte ndũkane ũgũre ngũmaconoke ĩiti wendo mwega ta wa twana Jeni wanie tugatigithanio ũinĩ gĩkuũ hutia ngoro yakwa na niĩ hutia yaku
tũcihoere tũgatigithanio oine gĩkuũ. Dani Boro, kabro salimia Tomana Jesi Allah moto kubwa. Toshito mwenyeji ni nyingi mono iria zingekena tũngĩtigana. Tũciconorithie twendane biũ na meme ndũgathikĩrĩrie. Ĩĩ ti wendo mwega ta wa twana Jeni wa niĩ tũgatigithanio oine gĩkuũ. Utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio oine gĩkuũ. Kajairo ba Eithia waku Jose wa Empire Uyokia buro Yedia gari Kia mwisho mwenyeji Jeni wa niĩ ndũkanonie ngoma thome wa gwitũ. Ngoro ĩno nyendete mĩithe biũ ritũ nawe tũmĩrigĩre. Ĩĩ ti wendo mwega ta wa twana Jeni wa niĩ tũgatigithanio oine gĩkuũ. Utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio oine gĩkuũ. Moto kubwa Kelelembe wale uliomoteka wale we Kia mwisho mwenyeji Jeni wa niĩ ndũkanonie ngoma thome wa gwitũ. Ngoro ĩno nyendete mĩithe biũ ritũ nawe tũmĩrigĩre. Ĩĩ ti wendo mwega ta wa twana Jeni wa niĩ tũgatigithanio oine gĩkuũ. Utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio oine gĩkuũ. Waina wa Tubros na wa Young nĩ mũretwo gũkũ Wheatstone, nĩ mũretwo ũkaitũ-inĩ. Mũtai wa Roi Eithia waku ũinĩre gaka ĩ wa Edna onake akene mwago mũtheri Gatuya Kelele Dani Boro kabro nĩ tabarĩra ya Racuria wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Mwikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Notareo makoira tabula itare yetago kimundo note nasio neswiti na bebe anekio toiga ekonoka igane na hiki ekonoka igane na joy oiye nie ekonoka igane na hiki ekonoka igame tukuru azare yuko mitigeno ikwite kware na igongona mutabani akiuga ngeithanie ndokera andu makeinama imoe nie no gutuuka anua gakanie nditumagia inyemenya kanua monjore gutiri undu itukaga itagwo oigi uria uteragwo andikio ndoiga ndikuonoka igage musene ndikuonoka ige meme oiye nie ndikuonoka ige kanua kaingĩ ndikuonoka ige meme ucio saina urata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka mũndũ ũcio nĩ mũndũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao ngĩcera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire gĩũkũrũ nĩwe ũmarĩaga nĩkĩo ndoiga ndĩkuonoka igane na ũiru ndikuonoka igagĩcabanio oiye niĩ ndikuonoka igage kanitha ndikuonoka ona niĩ ndathimwo ũnjio karĩ guoya gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ tũragia macira gwa Thibũ erirwo nanyitwo na ndiro ekirwo taĩri na njino maitwa tũraga na inegene akĩũria kaciarire mbũciũri akaraturire njũgũma anjĩre gatĩmĩra kanua anokĩo ndoiga ndĩkuonoka igane na ũici ndĩkuonoka igio maramari ũiye niĩ ndĩkuonoka nĩguo mĩtugo ndĩkuonoka aciari makene haya oiye niĩ ndĩkuonoka igane na iki ndĩkuonoka igane na njoi ndĩkuonoka igae mũcene ndĩkuonoka ige meme oiye niĩ ndĩkuonoka igane na ũiru ndĩkuonoka igage kanitha ndĩkuonoka igio maramari oiye niĩ ndĩkuonoka ige mĩtukuru ndĩkuonoka igage gĩcabanio ndĩkuonoka ona niĩ ndathimwo Papichulo Ocio Saimo Asara Yokana muhujia rĩu
mwagika nduthi ona gokahonoke Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Wanja asali watoto wa Kiambu. Eno ni special dedication ideratomera ndali owe wajitikirire oro ogwato ona miambato na mikoro konde agiriri atokinye eke ngumburire maendi ya ngoro yako negenu. Kona tale idara egideda farendaya nanjagiona ikinyale mwa wanjiraga netuthie. Kona tale idara egideda farendaya nanjagiona ikinyale mwa. Jimmy wa Jimmy's Chamabai Uri ukuri na ikuru utamu rumba Oko inero kenenya muithaga rimenyagwo ni mwene muikari getina niwe uithambariaga ke maundu mothe maku munyendi ni makwiriragirio ndore wa ithero ningenaga ngetoro faru rwaku wanjiraga netuthie kona tare ithero egithetha farendaya nanjagiona ikinya rimwe wanjiraga netuthie kona tare ithero egithetha farendaya nanjagiona ikinya rimwe. Dama mobile spares. Dama spares knows you. Go get ne matie. Ale ongi nyithagia kwaria manire ndengerira. Bogo na wito wangoro na mane wa oirigeire. Doraga maua maito ngali gone jugetea. Gaiganera na ngakya na ngoiga wa mondo ni omwe. Manjiraga netuthie kona tare ithero egithetha farendaya nanjagiona ikinya rimwe wanjiraga netuthie kona tare ithero egithetha farendaya nanjagiona ikinya rimwe. Maina Tumros urio gacoco kegumo oredia shuma geitagiria sambo bendera ya kwere iguru riakwa ninjiguaga wega weniwe unjikagira miaki ya guthie na mbere niwarahuraga mikia ya wendo yo wito ndari ugaiteka tambura na nima wendo ni uri sama. Wanjiraga netuthie ona tare ithero egithetha farendaya
tuthie ona tale igaro egithe farindaya kanjagio na ikinyale boa wanjiraga ne tuthie ona tale igaro egithe farindaya kanjagio na ikinyale boa wanjiraga ne tuthie ona tale igaro Maroro uko sawa Keideria Judy Maina Nyoko ya Jerry uko sawa daddy Shifta Maria ni wewe mama Neumeli mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo muciĩ. Inoro muciĩ wa ũtugi na ũtana. Tiga kodera mahinda no tiga kora githaka ikwenda ukenotio otirio de mwero kiuga tiga no maria danero tirore ora kienda na yenya mahinda ne pesa na isiaku na toko di kwenda ne umokanio renda tiga kora rureme na isiaku na toko di kwenda ne umokanio renda kaende sana Beste yakwa ni wendete nyimbo ciakwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe yohanire tukirwarire itumia na isiaku na toko ndikwenda ni umokanio uria urenda tiga kure rurimi na isiaku na toko ndikwenda ni umokanio uria urenda kaende sana Jerry Wauji Salimia Jackie Washira Aliyokulia Kirinyaga County Tokonata wana mwela wangu kuninira mathina mabesa na mamesiria ndiende kichwa ngumu Kodoragwo na naone atengete tuihore Derembirie nderi ciothe itumagogo nitaki na isiaku na toko ndikwenda ne umokanio uria urenda
tiga kure rurimi naina isiaku na toko ndikwenda ne umokani ole orenda kaende sana maona cia maheni kwenio enetio maige okinya kimenyera ogwatiga gwetigira okijiro rio bakite ona koro no kuhenia henia tuiganire naina isiaku na toko ndikwenda ne umokani ore orenda tiga kure rurimi naina isiaku na toko ndikwenda ne umokani ore orenda kaende sana no nyambe kuhemuka na iduka cia wendo aria nginyetio ni wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umokani ũrĩa ũrenda ĩtiga kũre rũrĩmĩ naina isiaku na toko ndikwenda nĩ umokani ũrĩa ũrenda kaende sana Choroga wa Dodori Oraiguatia Wewe Santawega. Good one. Thank you so much. By the way, Adeka ni dhana ni la siadewega. Siadewega ni dha inyanya. Madha mothe me kurulirie. Na katima kurulia jamo. Toko dago dhieku. Wacha kulita hiyo maswali wewe. Haya, tunatagaja tusogete nayo tunasonga nayo hadi tamati Gathocĩa Mwanya tondu we kire mundu wa fata gugucagurite dishini kwina Inooro FM ciwo tugirutana tafadhali arashuria sindio Abosco Jomwanya thirana Abosco nitutwarana ikinya gwa ikinya tafarira-ini ya arashuria na Jomwanya thira igua leo igua sasa akinjomo wewe njomo nakuaga serious sindio njomo wacha siachi basi wacha kuacha okay nimeacha najua katika bonga nawe Bosco mami ae megangari amechonjo wega tawega atraide wega mituko mi bad no dieda gamono tigere uroko no kurithia mundu mabosco limonete da kuhe mundu kongole tunakupa mkono wa buriani tunakupa kongole ucokeria ngatho nawe nĩ ũkorwo atĩ kwĩna maũndũ marũngĩrĩru
vipi? Haya basi. Alina. Alina. Nomo. Baba yangu. Halo. Faitu. Kwa nata. Dina thayo mwingi muno. Yo kiuyo. Agakigwa dadi gakena. Reule. Yes. Halo. Wajua. Gukuigwa muno dadi witu. Okay, ndio mudulu mo. Wajua nyingi. Yes. Watumia ateta nyingi. Mahujaji. Na Naomi Bugwale ha Bobo Murangari. Okay. Na mundu wetwo Michael De wale kumuiguite wakamarora kumenya ri. Na mama Esi na mama Rus. Onehu. Na Nancy wakabaru aleha muiga. One. Meru wakanyajara na meru wa murungaruri. Yes. Na idara gacheri wa rumagogo ale okure ya murungaruri. Tito washa ina Michael De kwa aru. Yes. Agaitherio mayanti ale hau nyama mithi ugwitwo magaitu wa ngari wa thenya hamwe na andu a nyama mithi othe. Andu a muthwa-ini magaithike muno mundu gwitwo Achira Njoroge Mwangi wa Njoroge na muthuri ungwe hau retwo Ngirubiro hau Rugongo. Yes. Onake agaithike muno ale hau kigo-ini. Asante baba yangu. Na aciange othe ri. Matongoretio ni mundu gwitwo Wajema Githongo ari guku Kiguyo na mutimia ake Mary Wambui. Aureli wa muraga ale ha Nyarugumu. Na muriu gwitwo Ruzo wa Kanyari. Na hali ciamani gwitwo Haruri wa Gicohi. Yo mono muthenya na igongona guku kwa IPC Kiguyo oi. Oh yes. Ale mwanaka wa maizi tawetagwo Shata wetagwo Tanisha Njoroge wa Wanjiru. Itiririo maguta ma gite kia Deacon. Ugo twe na igongona riu guku Kiguyo muthi. Toria ndungata agaitiririo maguta mweri 10. Regio mono. Yes. Ya itiririo maguta muthi tugutinda kuo muthi. Na no gekenete ni mwanaka ucio wa maizi gwitwo Njoroge ni gukeo gite kiu. Ona guku tuika ati ni gutungatira Ngai ri. Gutungatira Ngai turamunenganirwo muthi athii na mbere na wira gutungatira Mwathani. Urucio ti undu wa kawaida. Aciaria bukuri no ngikorwo ari hakuhi no tutire nake. Na ariko no hote maguka mau. No kigie mahinda mega Yes. Andu acio angi othe hari mundu gwitwo JM ngene ngariganira na mundu gwitwo Mugwa Bidan. Yes. Aratakwo muno ndingienda mariganire ni athuri aratakwo muno. Asante baba yangu. Na acio angi othe magaithike. Tono ni mwaguka ri. No ngerwa mahinda mega na ndirigwo mabosi kune mahuru ndamaigua hau. Tono ni mwaguka ri. Ndukirugamirire mwena ucio no mere mageithio ni athuri othe akuria CMA ya Karuga. Nayo mageithie muno athuri akuria Karuga kweli ni athuri aratakwa muno. Asante baba yangu. Na mugeithie na mahinda mega. Odo umwe tawe. Thank you muno. Good one. Orathimo muno Jobo hamwe na family yaku. Asante daddy. Thank you so much. Na ukorwo ati Mabosco umuthi hatirira mararuta umuthi na weekend irari ho murungireirie maundu anda marungireirie maundu uguo niguo twendaga tu ni tugage atiriri riria undu mwega wekika ri tugacokia ngatho si ndio na ukorwo ati Mabosco mothe hatirira mararuta na ukorwo ati andu othe mena mitugo miega ri ayo ni kona wakungu. Ati gukorwo ati ithuothe turathi turungireirie riu uguo niguo turenda maundu mothe makorwo maikarite na njira ĩyo. Agĩciria atĩ rĩu tondũ nĩ twakĩhũranĩra makobi atĩ Mabosco atĩ metoro la hasha. Mabosco marĩ o kuo wako tu wako gangari wako standby gũkorwo atĩ nĩ anytime
Wamaigire wira officially. Ama vopo good wanyini watu wa maana. Sindiyo, thank you. Thank you. Bosco, where are you Bosco? Tiako udora uru. Wacha kuniangalia vibaya. Adora uru atirewira ureruta umuthi. Leo una kazi ya kufanya. Sawa. King Jage uru mwaka. Tucheze maaban, sindiyo? Hebu tusikie. Omote karere yeah. Jage Mwathani rere ni hoya riakwa mwaka uyu ukemanie undathime ndarora uria ndirutanagiria mwaka uyu ndoiga ni mwaka wakwa Mwathani rere ni hoya riakwa mwaka uyu ukemanie undathime ndarora uria ndirutanagiria mwaka uyu ndoiga ni mwaka wakwa riri ni ihoya Mwathani wakwa ndakuhoya umuthi ucere gwakwa no njetereire no ngwetereire waria kiugo kimwe gicenjie gwakwa mafatani maige oiye Ngai ndakuhoya umuthi ucere gwakwa kiugo giaku kimwe oiye Ngai ndakuhoya umuthi ucere gwakwa Mwathani riri ni hoya riakwa mwaka uyu ukemanie undathime ndarora uria ndirutanagiria mwaka uyu ndoiga ni mwaka wakwa Mwathani riri ni ihoya riakwa mwaka uyu ukemanie undathime ndarora uria ndirutanagiria mwaka uyu ndoiga ni mwaka wakwa laini ino ni nene Ngai wakwa no ndikunoganie no ngweterera ndigwatire kiria unjigeire ngoro yakwa no igwetereire mafatani maige oiye Ngai ndakuhoya umuthi ucere gwakwa kiugo giaku kimwe oiye Ngai ndakuhoya umuthi ucere gwakwa Mwathani riri ni ihoya riakwa mwaka uyu ukemanie undathime ndarora uria ndirutanagiria mwaka uyu ndoiga ni mwaka wakwa Mwathani riri ni ihoya riakwa mwaka uyu ukemanie undathime ndarora uria ndirutanagiria mwaka uyu ndoiga ni mwaka wakwa ndirutanagiria mwaka uyu ndoiga ni mwaka wakwa It's Tempire Records. Mandeko muiga gonge kimwenda takimwende fio ndea maithorio na endelea kwegekeno tugeko ikindia ciragia tene ngoka kwirira
kaitha furia ruracio nenda konirwo waingatirwo kanyange buroti-inĩ we gũthiĩ njaga wĩu mbere nĩ torĩa ndaiguire warabu na kanua gaku kaingĩũco kageria nginya andũ akũrũ warumire Kevin kwera kĩrĩra korwo ndagĩa na mathagu ote kumbuka ingĩtũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa njĩra gĩathĩ ona ndeinya Kanetia isara leo tuko maigano kagawe moreu nangakira wanyitirwo mukenywa na kafyo ngyoka gukuruta arata kwa majera yatendekerimo tondokuona taraithero tarora miatoka isi nacio nĩ ndangari cioire mũciĩ ciana nacio igekũremwo na kũruta kĩmira andũ a itũũra matuonaga makaira ng'oro korwo ndagĩa na mathagu ote kũmbũka ingĩtũũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa njĩra gĩathĩ ona ndeinya Kanyemane miaka 13 irenda igwatenewe thambo thie kanitha uaiciononanie njekerete itoire ciengacu methamu andũ arire nduka ngagũre njiki nĩkũigua ũru ndona maciaro mawendo nĩ ũrimũ tigane ciana ingĩa gũtema ũriganĩre gĩtĩo gĩakwa kũrĩa no ningĩ njiganĩre yanyĩrwo nĩ meciria ningĩ nore korwo ndagĩa na mathagu ote kũmbũka ingĩtũũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa njĩra gĩathĩ ona ndeinya korwo ndagĩa na mathagu ote kũmbũka ingĩtũũraga thiaga na ndinoge gĩtũmi nĩ wanogirie wambia mĩtugo arata kwa njĩra gĩathĩ ona ndeinya. Hello. Hello, Gashuhi Between. Collection in Gashuhi Between, by the way. I don't think I can go studio. I go kurite. Kahida katali show. O ikioro ino kadoro mwelini yo. Ndi kakana Gashuhi Between. Nikatatoa kibonga bonga na keharo gu kidogo. Mudu mwedhia iro tuka sindio. Tukara kagio gu na Gashuhi Between ha todo. Dida wikaradika. Kaa peke yako sana. Kaa peke yako sana. Sasa si utaona ile maneno sasa unaanza kujiuliza sasa. Jomoni kiurauga. Deuga dikaraga deika tukana Gashuhi Between. Maybe from next week. Sindio. Mambo itakuwa sawa sawa. Tunakuwa tukibonga bonga vilivyo. Shi adetega ni thaa inyanya kahitukia dakika ni 12 na makiri mitabo ini. Thank you so much mwaki mwadha wa Makoboki, nimekuona tena sana. Thank you shidaga mitabo ini mujiristi original najua kwa mitambo uli muno
okera mundu ndeto igire arathi kugira mitambo-ini tumaga mundu igwe tukanirwo rore ndio ni wako gitahiko ndari guri anyway good morning Jamo zenu wa Furaji Furaji amale kile mwana wake kupega gili. Thank you so much Jamo. How are you? Mimi nataka nichezee wimbo moja ya Jeremano inasema aratahiga. Thank you so much. Ukitisha mimi na kujenga no kile kia fata ni ati utuko kana utuko dina tafari ya rashuria korwo uri kimuthenya wa kwaranirie Jamo iko direct sina ndio hatuna delete sawa hatuna mama Esi uthiete ku mama Esi umeendaga wapi ado magithie more ni jiguaga uru mama Esi Michael Jogu akibirigwe na mudo gwitwo nani huyo Mwakijogo nule mwingine baba yangu ule wanani Mulima Totally Moro nyinyi wote ni wanguvu ene inyothe muri andu afata ni ndimwendete muno makiria Jamo tuhamwe muno thini wa mitambo ya Inoro FM ucio ni Virisha kuma mwena wa Biteithie tuko pamoja kama moja tena sana si ndio thank you ucio ndukiri wa afata na undu wa gukenererwo igua riu awi sasa Jamo si ni usiku ni usiku so si basi uwache Jamo wache mudhuri wa kule mwena wa Ebu na kora kule mwena wa Meru jira Jamo shuka Mungu baba shuka tukuone Alina twakana Jamo moda uchizaia Catholic itajo shuka tukuone Mungu wa Israeli Alina Jambo kisha kapotea Dainyanya ketu kideka ni 15 ndara mjidi mwikali wa Inoro muthikilia wa Inoro Hi Jamo, how are you doing? Niko fiti sana Jamo geithiria mudo gwitu naitwa Francis Njero kutoka Makima Wondi ambaye haya tulikuwa tumeiona si ndio Jamo tuhemwe muno makiria kama na Teithie Virisha. Thank you so much. Haya bas Jamo wana wa manoroka na edugataga imuturi wa muiru na no ariuka nigetha tutirithie wega hau hage si ndio Jamo Taramaiku mama na Saudi, how are you doing? Niko fiti tena sana tukisonga nayo hadi tamati ya Kobogwa kwa Kobogwa didia wega taki amenifurahisha tena sana shuka Mungu baba tukuone shuka kidole moja juu weka tu honokere sheria unaposhindwa kwenye tatizo lako, hilo tukufu wake abaki kuwa Mungu. Mungu wazi unaposhindwa kwenye shida yako, hilo tukufu wake abaki
kuwa Mungu. Naposema siwezi tena kusonga, ndipo Mungu anashuka kukushika mkono wako. Naposema siwezi tena kupona, ndipo Mungu anashuka kukuponya magonjwa yako. Naposema siwezi tena kushinda vita, ndipo Mungu anashuka na majeshi ya mbinguni. Naposema siwezi tena kupata mwenza, ndipo Mungu anashuka kukuletea mwenza wako. Naposema siwezi tena kuinuliwa, ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Oh Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Ili zetu zimefika mwisho Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Peke yetu hatuwezi Jehova, shuka tukuone Mungu wetu. Tunahitaji msaada wako Mungu wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Situache peke yetu hatuwezi, oh Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, akili zao zote zilifika mwisho. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, akili zao zote zilifika mwisho. Tukimkumbuka Sara hata alipofika uzeeni, tumaini la kupata mtoto lilifika mwisho. Tukimkumbuka Sara hata alipofika uzeeni, tumaini la kupata mtoto lilifika mwisho. Kuhani Ezekieli akili ya vitu iliposhindwa, Mungu akashuka akamwita Ezekieli. Kuhani Ezekieli akili ya vitu iliposhindwa, Mungu akashuka akamwita Ezekieli. Unaona nini mbele yako Ezekieli? Unaona nini mbele yako Ezekieli? Ezekieli akamjibu Bwana, Ezekieli, Ezekieli akamjibu Bwana, Ezekieli, mifupa mikavu iliyoko mbele yangu inanifanya nilie. Mifupa mikavu iliyoko mbele yangu inanifanya nishindwe. Oh Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Ili zetu zimefika mwisho Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Peke yetu hatuwezi Jehova, shuka tukuone Mungu wetu. Tunahitaji msaada wako Mungu wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Situache peke yetu hatuwezi, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh Jehova Rafa shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Jambo gani limefika mwisho? Tumwite Bwana,
shughulike na tatizo lako. Jambo gani limefika mwisho? Tumuite Yesu, shughulike na tatizo lako. Jira yako imefika mwisho, usilie, Mungu yuko mtetezi wako, tainusuru ajira yako. Afya yako imefika mwisho, usilie, Mungu yuko mponyaji mwema, taiponya afya yako. Oh, Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh, Jehova Rafa shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Ili zetu zimefika mwisho, Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Yetu watu wezi Jehova, shuka tukuone Mungu wetu. Wahitaji msaada wako Mungu wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Situache peke yetu watu wetu, shuka tukuone Mungu wetu. Oh, Baba shuka, shuka tukuone Mungu wetu. Oh, Jehova Rafa shuka, shuka tukuone Mungu wetu. wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ukihovandelia na wega waku ndahutia gĩcore gĩa
ndoe utugine waku ni wathereme iyo kiarugosho ruru ni rwaku nä umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nä Jehova tå kä ire maå ndå manene na ithuä tå gathä te nä
kũhingũrĩrwo ithuĩ tũhoyaga na tũkaheo na rĩrĩa twamatha nĩatũmaga tuone Ngai witũ na rĩrĩa twamatha nĩatũmaga tuone Munyamarori Ngai utengeshaga ina mereri agotonge gukongoia we utumite rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigĩa na buthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago
wewe okagwo kuria gutari ukagea na riria wetu kuria kuritu ukahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwiri rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciembebaine buthi nduri weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno wewe okagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi wewa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri ũyũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ wewe okagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao wewe okagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga wewe okagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi wewe okagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi nĩtũtwarana ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩtũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtwĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro Inoro FM
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Natuire tana waerikana kuoya na iromo nĩguo gũthaitha thũ ciakwa cia nyona nĩ cikatũria kayũrokagĩra ndicaite nĩ atĩa igĩriganĩrwo gũcoka haha matirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe igĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana igĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha igĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndikĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro gũkwĩra nĩ wega. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũnia warĩa hotu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrũhute guothe igĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega igĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩkĩo ndacoka nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjĩkĩire nĩ maingĩ nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Thank you so much. Asante sana. Good one. Dakika ni 10 na igĩrĩ nĩgetha ciande wega nĩ thaa kenda thiĩte wega ta wega na gĩcokia ngatho cia mwanya tondũ we ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ na ngaigua wega tondũ we ndũkĩrĩ wetĩkĩra gũtigania kana kũndiganĩria kũndũ gũkũ twĩna gacuhi between ngoragwo nyitĩrĩire mwena ũcio ũngĩ ngaigua wega ta wega si ndio. Thaa ici tũrathiĩ kũringa mĩaka 22 birthday ya Inooro. Kuma ceceni ya Inooro yambĩrĩirie nĩ mĩaka 22 years. Kuma rĩrĩa
twakiambĩrĩirie kuma rĩrĩa mũmemerekia wa mbere aikarĩire haha nawe mũthikĩrĩria nawe ũkĩambĩrĩria gũtũthikĩrĩria ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Mĩaka 22 ti mĩaka mĩnini, nĩ mĩaka mĩingĩ orokuga tu na ngagĩcokia ngatho tondũ rĩ wagĩka kĩndũ gĩtagwo gũthama. Asanti sana, asanti Mwangi Njogo, thank you so much. Wakamanu wa Kirere, thank you so much. Mama Esi, thank you so much. Nĩ inyuothe mwĩkoragwo atĩ mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida ũigue ũkĩamũkĩrĩte ngatho citũ. Sawa, mimi napenda wewe tena sana na tukwendete na tukagũtĩa tondũ we wĩ wa bata. Nĩ tabarĩra ya Racuia Jomo Thira na Bosco Shesheni hakuhĩ nawe. Yes, ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkĩhana orota ũguo tondũ thaa ici ciarĩte wega ndagĩka nĩ 10 nĩ cihande wega thaa cigana thaa kenda cia kĩroko. Harĩ mũndũ ndĩretha roko-inĩ tũgũkũ rĩrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Paul Kuria. Inaitwa aje hiyo Gacoĩ? Rwĩmbo rũu rwĩtagwo atĩa Gacoĩ? Inaitwa aje hiyo wimbo Gacoĩ? Inaitwa aje? Rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Lucy Mwangi. Lucy Mwangi nĩ rwĩmbo rũrathimaga ngoro citũ orokuga tu. Yes, ndio hii. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Tũhonokei andũ a Ngai. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwereire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju, mũraika oke anjuge maĩ, anjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone onio. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe kwĩre no njĩra ĩmwe, kĩhinga kũya no njĩra ĩngĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra
njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Naturaga ndĩgĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga ngĩrambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Indarwarĩte ndwari nene ma, Ngai aremire mathibitarĩ, ndaoneire kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Cio iria ndatũire njohetwo, ngaga nayo ngaga mwĩhoko, ndoreirwo kĩgongona-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ciugo ciothe nĩ woraga, narĩ mwene mũcukani ũgĩũka ũkĩnjora. Njĩra ciaku nĩ nyingĩ, iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete. Ngwĩyoneire na maitho makwa, ũguo ndĩna wĩira mũiganu, wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka. Kuonania nĩ ũhonanagia, kuohora nĩ wohoraga, kũrathima nĩ ũrathimaga, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Wewe mũnene wa ita Jehova, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka. Ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme, ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya, roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Shesheni hakume nawe
kiugo no kũrĩra irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo. Asante wega niruo tikiria ndeke no tabituroge itha tondu ciandite wega ni itha kenda na mathaa uramenyithio ni muikari wa hau hanyu Jomwana Hirana Bosco tengera kwa riandike wathinekania kabongia bothikereria uria ngoro yakwa ĩroiga tondu nĩ wandwĩra cira na mahĩtia ngorete ngoro yakwa ĩitũrũrĩre Ngai tondu mũtheru wonĩrwa mĩkĩria hinya nekyo moiro yoyana na ndageria kwaria kiugo no kũrĩra irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro ĩgongona gĩkĩ manĩkĩũĩ mũcamo wa magongona marĩa ndanaruta ona nĩkĩũĩ mũigana wa maithori ndanarĩra ngĩthaitha Ngai andorere thĩna wakwa ino wage kũmenya mũigana wa ruo rwakwa no Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ aĩ ndahiũhaga kwaria tawe ona kana gũtua cira ndaiguaga kayũ gakwo na itekwaria irĩ mũrĩu nĩ ruo
matha na ingĩarĩ ũkwa ineo ene mĩaka ĩigananĩtwo nĩ ruo no wage gũtaũkwo tondũ rĩo mũndũ anake wona ta mũndũ ũkanjĩciria ta mũndũ anduĩra cira ta mũndũ waria ta mũndũ njĩtĩkĩria njĩre Ngai nĩndakinya mbecoarĩ andũ akũrwo nĩ hinya na njiguĩre tha irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro ona rĩa twĩ hinya mũno eri nĩ tũhotekaga thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya nĩ kũrĩ ndĩkinyaga ruo rũtingĩinĩka no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo nĩtũnagiria maithori tũkarĩra mbere yao tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ iritũ ndathima na ũhoere kĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro irĩ mũrĩu nĩ ruo rũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo irĩ mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo rũiyũire ngoro. Basa, thank you so much. Thakĩra kaitu kĩdaika nĩ inyanya. Ndirĩ mwagaru nĩ ruo rĩiyũrĩte ngoro, niĩ ndirĩ mũrĩu nĩ ruo rĩiyũrĩte ngoro. Ngai twehererie ruo kana maruo marĩa tũrakĩgerera, amu he maruo mangĩ mũndũ ageragĩra oro ũguo tu, na ũgakorwo hihi he kaũndũ ũragerera na we ndũĩ ndũramenya, no ũgakoraga tu we wĩna anga, wĩna tũmarakara oro ũguo. Tũhoyage Ngai witũ agĩkoragwo agĩtwehereria maruo marĩa mothe tũrakĩgerera, si ndio? Haya, good one Jomo, how Jumbo. I'm Steven Kago kutoka mwena wa Cairo, arahora Madam Mary. Mena Naomi, mimi John na Dedan popote walipo. Asante sana munene thakira Nairobi ya Kiawara. Idari ya kuhonoka. Jomo githirie murugu tote Tom Kangethe na murugu Peter Gashau. Ucio ni jurage wake huyo. Thank you. Mwaniki kimo na thita ni daku na oro nawe akija tukiri hamwe tena sana tukisonga nayo hadi tamati ama vopo hapo chonjole. Ini aja wala watopo umanako si wakati yako unaingia tu vile tu unataka tu unakigojea, si ndio? Haya lakini tukideka nikenda na lema kile mitabo ni thank you so much kile hata lishoho tuko tukienda hora na tugetie madha oro meri haya yukeni madha meri nigetha tukoro tukisonga nayo hadi tamati. Jomo ma request maku mothe niko ngiguthakira tondu request ni ciaku na we ni ungenagia muno ukiitisha
mimi na kujenga mavupu na tutaanalitha riri tuongee hii saa tuabiane welcome ama good morning korahorane oro gojomo withayo ndinayo migimo makiria thakira rubudo mundu gitwo naitwa uji baba yangu nilimiona hapa ikipitia HGO DYO DYO ni mundu gitwo riri anaitwa nani baba yangu anaitwa nani anaitwa Niria kiura ritwa Dr. Paul Kivisho asante sana na kuchezea niko nimeiona ikapotea Dr. Paul Kivisho mimi nitakuchezea ngoma zake zote tondu wenu emetirira kuyathi muigire ithatu nigetha turane welcome ama good morning tondu we wa fata moyo wangu wacha kiherehere sukuma damu wira ngoro ni guthukuma ni kusukuma damu sindio mambo ya mapenzi wachia okay ni organi iri ruta wira wa wendo tondu ngoro ira nwa ukihura thakame higo ni ya kucithambia ini ni ya gucunga okay hatikiri kiga kihuthagira wendo. Hello, good morning. Jambo. Good morning. Yeah, jambo baba yangu. Mzuri sana. Yes. Kikago kanyama mwana wa muiga. Yes. Jana hole machalia mo kulimo. Monike malu. Yes. Na wagashuga. Nibona utobakira lokwe. Wenda nini kuthakira ucio niguo wira wakwa. Rwa Joyce wa mama. Ruriku. Mundu ohe funda yake haria kwenda. Ni akimiohe. Thank you. Wewe wangu acha kiherehere sukuma damu. Wana Katoliki wote. Wahujaji wa umini pamoja katika sala. Moyo wangu tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigonganisha na baba yangu, unanigonganisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigonganisha na baba yangu, unanigonganisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana.
moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unanigombanisha na baba yangu, unanigombanisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Shumenene,   Menyanewe na nyomuge.    Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.    Menyanewe na nyomuge.    Menyanewe na nyomuge.    Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menyanewe na nyomuge.   Menya
Menyanyewe na nyomote
Alright, thank you so much. That kile kitu kideka ni mirogo hili. Thank you mudo gitu Kamau Mohe. Kana Mohe Kamau. Usini deputy regional commandant. Away. Zini mataito. Nijera kana adomena mataito. Deputy regional commandant. Wa follow it. That's my daddy. Thank you so much. Ngale tie muno muduri ndiramenya ni na clue. Vingi docio wa kumirati neo miandikire muno. Munyara tugatira rucio. Tafuta mahali tushinde kesho. Hata kama tumehie. Kana ko tugekira oki na sukari tukira oki rusini. Ikinya thakira no tumehie. Tunywe hanoro ama popo. Akunyua hano ukali gani. Good one. Asante sana. Tukisonga nayo hadi tamati. Mwana mdogo tu Mohe. Mohe ni my brother. Korogo kulia. Mwena wae Bakavi. Red Ballet. Wow. Mataito maani dako anijela kana adobena. Mwena kingi. Unano rusino didegi sogotha. Tondamia kama we Mohe rutha. Uno jogothe. Ndamia nake mutheri. Deputy Regional Commandant na keru MC kuigisogotha hau Dubeli ri igihorwo no kana wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Igua leo igua sasa njomo wacha kuacha todo kwiragwo ru todo kore utaga wira ri ru gitwa kuinuka ri muno inukaga na indo cia kwao nona cia kwanyu wira-ini tau ni gitwa kuinuka ri thikaro thari ni gwa kwa ndugiaga headphone kana microphone jerete kwa Mohe gacera kwa Mohe nagwo korwa wa Volethity Forests na ni regional deputy commandant deputy geuria nikita idakora mbogo ku iginukaga na mbogo ajike mbogo zero grazing ande bakarigagwo iniki no iria rendia atitito murakirithia ng'ombe ciake barabara kumbe na mbogo ena mbogo ya zero grazing afsone nyamu cia githaka riu mbogo ikamagwo na buraithi we Njomo wacha afu handu riu ugore handu kwa Mohe handu tukore kwina kindu ta ngui cia security akora hau tha nyumba ohete hiti la hiti ohete na nyoro la hiti na nyoro ra thi utingira u kana kadik kole kadik we Njomo wacha maneno yako bwana zima hiyo kitu wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Era jirani wale boko inuka na mbogo inuka na gitarara
Ajege. Sana hiyo maneno bwana. Nakenda kitu kile kadi mirongo 23 goro session yako ina Inooro FM shio tukino sana, nataka kuchukua simu yako ndio tubonge na wewe. Mimi nafurahiaga tena sana. Igwa leo, igwa sasa, njomo wacha kuacha. Okay, basi uendelee. Halo Inooro. Jambo. Jambo mono kwanza ndio domo nina wakuma sibukia. Yes. Ukipige jina jirele ya gerende. Na ura tuto wajayo amaribiti. Yana hu. Roga watu hiyo. Yes. Wajinjo. Ajabu mino mukuru. Yes. Wakamano watirere. Yana ura maina gaji zibiti zibiti. Natawa amukia mo badare. Onehu. Dara ura aimaga legaungu mugia tare. Yes. Dara ura amaji ekiano Mudirio geto mukaino munada. Na bisi ega tito kare muranga. La jina digeria mudanya mugari. Yes. Mwagiza mwara hura jaye mnenge. Ana digeria mudanya mugari tidia mudanya mugari. Ona wegera mudanya mwega wina irathimo cia Ngai. Kabisa. Asante baba yangu. Aya bas. Ukabendengo. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngai turura. Amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya. Niugegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya. Niugegagia ngoro yakwa mũthenya.
makuone andũ angĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba ũtie gĩcore gĩaku gũkĩra ũhetũkia ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhetũka ya kĩeha ona gĩconoko makauga nĩndĩranegena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atĩ nĩgũkira we Ngai waiguire Batimayo ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũ mayo maitho makwa nĩgetha niĩ nduĩke wa kuona nĩũmĩria mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtwĩtĩaga nĩ Inooro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩtũkenetie mũno nĩtũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmatengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩrutĩte wĩra wa bata mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi
nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maũndũ manene na makũgegania marĩa Ngai egwĩka, imera iria ciothe ciarĩirwo nĩ itono nĩaroka kũrĩha. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Sara nĩakũrĩte mĩaka ĩgathianga atarĩ na mwana, ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩakinyire akĩringa kĩama. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Ũkagwa kwa baba ũringĩre kĩama, mĩaka ĩriganĩre ĩrĩa yothe ndũire hoyaga Isaka tũmeriganĩre. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Nĩ mĩaka mĩingĩ njetereire Isaka koneka tathũrire, ihinda rĩa mĩtheko yakwa nĩ ikinyu, Ngai nĩandorete. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Nĩngũgĩkindĩria harĩ we Jehova itegũthathũka, riri ũrĩa njigĩirwo ndingĩringithania na ruo rwa ũmũthĩ. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no
nukuthiaga wikurukite urorete nathi nä umeri ya mä tambä ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩ woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ndĩ mwĩhia nĩ ndakũhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩ tũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ. Nĩ twagũthaitha Baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Hallelujah. Huho nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩ ndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. No tunyani nĩ mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcabanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ihoya rĩakwa Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka nĩ ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba twerũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ.
Santa Vega. Good one. Let's go. Dr. Paul Kibisho, HGO, DYO, DKE. A man with so many titles. Thank you. Ni brad new, by the way. Ni brad new, lina mother 17. Kumulira ra Kireke Radio. Inabariki tena sana. Thank you so much. A good one. Nigo tukinyiria wega ndeka ni 10 nila ciande wega thaa 10 cia kiroko. Ya bethe kuna utohosi hapo. Utohosi wa Luka. Ndeka ni 10 nila ciande wega thaa 10 cia kiroko. Tugire thiini wikire karitu ria muthia. Igua sasa. Njomo watch. Atitikire ngetha twarahurane. Ado the maraoke. Aria maragathie kanithani muthi kama kawaida ndithie kula St. Anna Joachim Catholic Church mwena wa Karuga Duberi. Ainje Mwanyathira show ni super cool. Ni chao swaga akiri mwena wake gumumuranga. Mudithise maguka digital akiri kule mwena wake ya Mutwira Kirinyaga. Asalmon Kimani wanyi na addition ndiru wanyabu kina gofu. Hera pole kuli family ya Andrew Gogi. Kana mudhuru wa my sister. Niko ni brother yake. Na family yo the pole na umireru. Na dole the magetigitu ni andu hao. Asante. Aya mdogo tu Stephen Kago akiri kule mwena wa Cairo. Salimia Madam Mary akiwa Amani Estate mwena wa Cairo. I'm Stephen Kago niko Cairo. Amusha Madam Mary. Naomi mimi ni John na dada wa Mukugi. Muke. Dada diwe na jogo yako wewe. Jambo Bosco. Eto Bosco bali. Eto Bosco mani. Itoko Stephen Kago kumako na Cairo arahura Madam Mary tumana yeye, si ndio? Dimo tako kioya. Wedo magagoro. Dakari murolo scheme. Moja ya saa James kukuja. Haya basi. Tilotagaja mimi nafurahia tena sana. Niko ati dakika ishi tilete dakika ro inyanya. Shia dakika thaa 10 shia kiroko. Mafurahia. Thimo ni mwalega kuhura. Ni sawa? Sawa. Nikirudia kana gishokereria ni kangetha tubonge nawe. Giki ni kimera. Gekene kemera na nikiguthira. Usitini nyinete. Muri gutosa James. Are we together? Songe nayo. Ino tuturaga maundu maingi endere oratheka ni kuri urarira endere orabata kuri uraikoroka no Ngai ni mwega ni acenjagia kimera kiu ni kimera na no giguthira wambiririe kingi kiyurite nduhio kiu ni kimera na no giguthira wambiririe kingi kiyurite nduhio wihindi mwe Sara athekagirirwo ni undu wa gutura atari na mwana kimera giathira negwokire kingi makimukora nduka-ini akigura pampa kiu ni kimera na no giguthira wambiririe kingi kiyurite nduhio kiu ni kimera na no giguthira
oru mucungwa wetere mwembe ate ndona ciara riria guora ciarite ukariganirwo imera nĩ nyingĩ kia maembe gĩoka makaiyũra thoko kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ wĩhĩndĩte bitha aingatirwo kwao nĩ bamĩrĩ yao nĩ kũmũnyarara ũgĩkinya hĩndĩ gũikĩmũkĩrĩra nginya makĩgĩra njebitha mateithie kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ mũndũ ũrĩa mũharu ndangĩhara rĩngĩ atigĩtie option ĩmwe tu oya kũgĩa na indo na mũndũ ũrĩa ũgwĩte ndegũtũra gwĩte ena option ĩmwe oya kũrũgama kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ kĩu nĩ kĩmera na no gĩgũthira wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ Nixon Mega Records. Shesheni hakuwe nawe. Rora na igoro, rora
Asante wega, thank you muno utaputo sara keire buro kerega muno ritagurora no rore na iguru tondu uguo niguo gukiri tha ici ciarite wega ni tha 10 ikatukia ndagika na 2 tabituruge itha ngicokereria tuthie na mbere o rwimbo ruru ri ni ruru coka rwa mbiririe sawa sawa good one. Nitutwara na ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracuria na Jomo wa Nyathira. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Moi
Thank you so much, a good one. Ari burwe wewe bure kama unasikiliza wega tha ana kumika hito kiadagika ni inyanya thank you mudo tu Aleshi wa ihenya kile Aleshi wa ihenya nakona adomo na mudo tu Joan Shikewa othe makire mitaboine wega na makire mitaboine. Thank you so much. Nyinyi ni watu wa nguvu tena sana. Mimi nafurahia tena sana. Igwa leo. Igwa sasa. Akinjomo si umeokoka. Mimi nimeokoka. Na si basi uache. Njomo wacha. Bad manners. Tukisonga na hayo hadi tamati. Njomo hatoi. Basi wacha kuacha. Mrajera Jomo. Sister Damaris Mwihaki amaweka kumumwe na Wakayore Central Nchizera kame yakwa na mudu wetu Isaia Dungu jera ule wakamano wa Kirere Paul Dungu Tito wa Shaide Dodoma Mukungi na familia yothe ya Murwe ajara hae shohi sio kuma mwena wa kali ya mure ni gashara makirita na jeni na gashara mara hoke itawal mago eguete messages ya copy and paste to dhoma. We won't be reading ya copy and paste. Hi Njomo, how are you doing? I'm Steven Kago niko Cairo. Siako copy and paste sisomi. Hai Njomo, show iko sawa tena sana. Sijasikia boss kule. Are you sure? Sinema iko kutoka Matara pande ya Gatundueni. Gatundueni ni Gatundu North. Yeah, probably. Hello Inoro. Jambo. Good morning wakamana wa Kirere. Mwanya hira. Dina thayo mami witu ibe. Niye dina thayo mugetaki. Ure. Wega kwamba ucokeria ngatho tondu tutwarithetie wega ucio aigua ate ndanaigua mabosko na igua mothe mena mayu agua makogete guku ni riu njoraga wake huyo yes njiguire agikwira ati mena igongona marathi umuthi ria mwanake wa sister yake ndiramendithirie ihinda riega makiumagara. Asante mama yangu na muthenya ugikorwo wi mwega hario. Asante nawe Ngai gucokeria ngatho ni gututwarithia wega ta wega Ngai akurathime na wike wega hamwe na family yaku. Njomo wacha ndirenda kwarahura patron witu Dr. James Murithi wa Kang'ara HSUGW onehu na mutumia wake. Yes Wabere ndimaririkania umuthi twendaga kwamba guthoma kanitha wa muturi wa Muiru lazima ronda tugicoka guthie church. Ngai arathime muthuri ucio tutwarithagia wega pio. Yes na no kagara mbeca no ginya kagara makiondo ke mbemba-ine angĩũka mwaka mathari nĩ ũru aca msemo ngijoko na macaria mũkũrinũ akĩrirwo nĩ Njoroge wa Kĩhuya arahuke matwarane mũndũ agĩgagĩkĩra kanjũ na acoke humbe kĩremba ndũ nĩ aikaikaraga ndagĩũkĩre tene mũngici original harĩa arĩ arahuke. Yes panoro ina na ruso watwana na wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ onehu ni ba marina na mugafinda ni na Njugu na Waleso na mwarimu Njagoni. Yes andu akirere muthuri twetaga muthii tene ari na kamata tugetagwo muthii tene batatu iria andu maikaraga maroranite ndagura kwa gamiandika uguo muthii tene ona muthii tene na ona ugithiaga tene ni view na mundu gwitwo wa Ciko akirere tito wa Cai wa Marigiti Mũririkanio mũthĩ nĩ Sunday nĩ agirwo nĩ kwamba gũthiĩ church agĩcoka gũka kũrugĩra andũ cai na thambutha na cabaci. Ndakwĩra mũthuri wĩtagwo nĩ Sohi wa Ithabethi wa Tũgũrũ aruga mĩgũrũ kũu no ngĩndĩcera nake harĩa arĩ
akĩambe ona akĩaririkane gũthiĩ church na mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna na wakaro wa Jinja akĩndirĩ yes na theuri wa injinia ya papa ekore mũrũngarũ na wamĩrũ wa mũrũngarũ yes Mwangi Ndawa na Jack Pasenga na wakanyua Saragita othe tena tondũ nĩ ndĩmwendete ndĩmendete ilaga cari wa rumagogo nĩ ndamwĩta tamwĩte na mũndũ gwĩtwo JM Nenge na Beni Githu oneho matiarahũke othe na Ndendani wa Mĩkungi na tũrĩ aingĩ bũrũri ũyũ witũ wa Inoro na ndĩmaririkanie kũrĩ ona birthday birthday Inoro ya mĩaka 22 years Sincheso Zitiguoko kwa Jehova akĩrĩguo ni na andũ arĩa angĩ mangeithagia itana maririkana na mũthuri ũgwĩtwo Mararo wa kũrĩa wa Hũndũra na Beni Githu matiarahũke othe na Maiko wa Ngathĩti atĩ Wanjĩra wa Tũgũrũ Mĩgũrũ tagwo Mĩgũrũ nĩ cohi wa Ithatheti atĩ arugaga mĩgũrũ yakĩ ndiĩ kana nĩ ya mbũri kana nĩ ya ng'ombe okĩra nĩ agũtwĩra tondũ arerirwo akorie cipito wa cai wa Marigiti kũruga mĩgũrũ ĩrĩa endagia na korwo nĩ ya ngũrwe nĩ tũkũrĩa andũ no mekũrĩa asante mama yangu ona ũrĩa wa Gathũkia wa keki yes onake ndokire akĩrĩ nĩguo asante sana rwĩmbo ndũgĩthake rũmwe rũrĩa ndũririkane reburendi witũ etagwo John Kĩrĩkai na Bezi wa Karũri yes matikakũkĩriganĩra matigakiuge atĩ ndimageigagia nĩguo njigua rĩngĩ makiuga na maero ndakanitha witũ ndakwĩra asante nĩgũthiĩ thiĩte Rwacege wa Wiri nĩ ũkwenda kũigua rũgano witũ rĩu nĩ rwega ona rũrĩa rũngĩ rwĩragwo ndarora irĩma-inĩ ndakũgoca ndaikia maitho nĩgũthiĩ thiĩte Cege wa Wiri thaa 10 kahĩtũkĩte ndagĩka 15 tũtigia ndagĩka 45 tũkĩinũkania na iria thikũ tondũ Ngai ndendete gĩthaya gacohe between twakiambata tũtigĩire Roho Mũtheru atũikaragie tuonagie njĩra tũtaragarũkagĩrĩrie makinya maitũ nĩgũthiĩ thiĩte kinyũkithĩtio nĩ Roho nĩgũthiĩ thiĩte kinyũkithĩtio nĩ Roho no gũthiĩ
Haya, thank you so much. Tukuthina njira yake kulino oro uguo. Tupige hiyo. Iko kalingalinga hii, umesikia kalingalinga? Kalingalinga umekasikia? Kana goga dipo. Atukijilia megane tha ikomika tukideka ni mirongo hiri. Na gugushagura station ya kuhe nawe Inoro FM. Mushie no tugi no tana. Ni ile kone jo mwanya thire bwajira. Gubakirira mundu gwitwo Ngaro ya Junior iko happy. Kuna wimbo moja ndio hiyo. Mundu murathimiro Ngaro ya Junior karingaringa ndio hako tusonge nayo hadi tamati. Ngoja mwanya thire ni